Omeito moinera Naira igoro maina Ate abai Podekedi pokekeina Otare naidaro Pokekeina Podekedi Otare naidaro Omeito moinera Omeito moinera Asante sana, thank you muno. Bado ungirwo wini uguo ndungihota kuina. Turenda kuhoya tondu mugeni witu nindiramenye haha na ni njui ekuingirira haha hinge. So andu aya urona haha kurinwa mena green na acio angi matari. Mugeni witu haria na niwe turenda kwamba kuingiria nigetha officially twambiririe igongona ria muthenya wa umuthi. Araumirira mwena uyu haha agikorwo arokira mwena uyu Kezia na timu yoyothe ukai mwena uguonie ciaretio kindu kai mwena uyu ndiramenya igongona ri ni rigukorwo ri riega muno na thutha wa ndagika nini ni tugukorwo twambitie program citu so ni kwihoya na gitio uria wina mugeni witu ithuothe tugukorwo turi haha tondu mutongoria witu ni mukurinu thi haria tondu ndiraigua arenda kuingira makinya na yes ithe ndirona ngemena nguo cia green mwena uria kamoge ikara thi ukai mwena uyu asas aitu na nyumugo ka mwena uyu mutakuja pande hii nigetha tuingirie mugeni witu wega akiriguo na tutiramenya guikara hema iriku hema ya mheshimiwa ni ino niguo kogo mugutubangira hau andu acio memothe mwena uyu mabe moke tari ona kurinu acio rabicana nao mere moke o twambe tuwe mugeni witu ha nigetha twambiririe tondu ni ndiramenya no 1 tugutestaga machini na ni njui ni njega ni ciagira na twina aini aingi muno twina atongoria a bururi niguo twina memerekia mundu gwitwo makinya meguka haha aingi muno makiria megukinya haha eni na twiri na kirigiriro ati ithui tondu ni twamenyerire ati twambagia na Ngai akiriguo tukwamba kuhoya no nginya twambe twikire Ngai witu igongona-ini riri. Asante. Twina mutungatiri umwe haha hatari undu ta nganja ni kuma na atungati no ndie kana kama wewe ni mchungaji inua mkono mutungatiri hena umwe hau nitukumuhe kanya hidari akinya andenda mahoe oguo mahane o mekuhoya ukanaire mundu ukaha utuhoithie ukava faitu kuja kuhonoka ti gwikira thuti kana guthera akiriguo no uthere no ko wi mukora andu ni mateanagira mauthi muthuri uyu ni wa kwanyu ni wa guku muthuri ni wa kwanyu Ngai kandu angi mende mutararia magwitaga guku mutungatiri githiji maruga etagwo mutungatiri githiji ni mumui mauga matikuya kwanyu niku witu no guku gwenda urore kamera ino i haha tondu twi live na ni kuri andu marakwirorera utuhoere Ngai gwa thaa ici nigetha twambie tuhoete Ngai na ithuĩ ni ndate uguo uguo wi muhonoku na wi mutungatiri tuhoere Ngai mutike muhore ruhi rwega Joria na gitio twitike turuta ngobia botige mutungatiri matana ruta ngobia ndenda makuhuria ruhi rwega inyuĩ mwena uhurira imundu wa Ngai ruhi rwega ni haha hena Ngai mwena uhurira imundu wa Ngai ruhi rwega. Asante sana. Ona mwena ucio mutike hurira ruhi rwega thengio mwena ucio ni mwahura ruhi otiga muiritu umwe wi hau ndinamenya niki giatuma. Karibu sana mchungaji tuhoere Ngai we niwe gutuhoera nigetha twambiririe no menye urerorero ni andu ingi muno hau reka ituhoe one tutie Ngai na kuruta ngobia citu arume nigetha tuthii na mbere na guthaitha Ngai reke tucoke ngatho ni twagutia ni twambararia ritwa riaku ni twakunyihiria muno muthamaki wa thamaki we wonete ari wega tukorwo twi thiini wa gikaro giki Ngai ritwa riaku rironeneha riu Ngai tuoka nigetha twambararire tugoce ritwa riaku muthamaki mwega na mutugi riu thiini wa ritwa ria Jesu twaha mwathani gukora githii kwambia muthamaki mwega na mutugi twakonyita ugeni getha witike Ngai tugoce thiini wa igongona riri mwathani mwega na mutugi okinyanya mwathani riri kirira na cio ngumo na goci mwathani igucokerere weka uguo wothe Ngai no tuge no tukwambaria ritwa riaku twakeho roho gwaku muthamaki mwega na mutugi gukorwo kuri gwitũ muthamaki mwega na mutugi
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndothe Mwathani ũgwĩkwo, reke wĩkwo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Maũndũ mothe marĩkĩra Ngai mwega na mũtugi, no tũrĩkũgoca Ngai mũnene na tũkwambararie. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhonie tũtacokia ngatho. Amen. Horai mũtungatĩri Rũhithi ndatũhoithia wega. Ni thengio mũno mũtungatĩri, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtwĩtanĩra na gũtũũrĩria rũtha kuma kwĩ Mwathani nĩgetha agĩkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mahinda-inĩ maya tũratanya mũheshimiwa, ndĩrona kamera ciothe na andũ othe marorete mwena ũrĩa nĩ tondũ mũheshimiwa arauma na haha ũguo, na ndĩretĩkia atĩ nĩ tũracugurĩkĩrwo na hau ũguo nĩgetha tũkĩmenye mũheshimiwa akinyĩte ha nĩgetha maũndũ mau magĩkorwo me mega. Na ndĩmũririkanirie ndamwĩra atĩ gũkũ twĩna aini ngũthi a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na gũkũ gwitũ Kijabi Ward, twĩ gũkũ tũrĩ ithuothe na no nginya maũndũ mau makorwo me mega. Ithe tiguo andũ a Ngai? Niĩ na niĩ njĩtagwo MC Lee Jeremiah, gwitũ nĩ gũkũ, nĩ mũnjũĩ mũno na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Tũrauga atĩ nĩ DCP nani na tũkauga atĩ na tondũ mheshimiwa nĩ atwĩtĩire iruga mũthenya wa ũmũthĩ, tũiga no nginya tũke nĩgetha tũrũgame nake na tũmũnyitĩrĩre nĩ tondũ maũndũ mau nĩguo maragĩthiĩ na nĩ wega ũguo. O tũkiugaga atĩ kĩama nĩ DCP na tũrũgamĩte ithuothe na bũrũri wothe tũkauga atĩ nĩ ndiraigua wega thengio mũno andũ a Ngai. Nĩ ndaigua atĩ twĩ hamwe rũgendo-inĩ na no tũragĩthiĩ wega, na nĩ ndĩragĩtĩkia andũ othe mena kandi nĩgetha hĩndĩ ĩyo yagĩkinya tũgathaka ta ithuĩ tiguo. Ithuĩ tugaga atĩ tũtitindaga tũkĩnegena, tũtitindaga tũkĩrumana, tũtitindaga tũkiuga maũndũ maingĩ, no mũthenya ũrĩa wakinya tũgathaka ta ithuĩ, na nĩ bũrũri wothe nĩ ũkamenya atĩ ithuothe nĩ tũtuĩte ũguo. Kana atĩa wa Kĩmotho? Hau nĩ hega biũ, thiĩ na mbere tu. Thengio mũno, tũrathiĩ tũgĩtanyaga ni na nĩ tugire atĩ gũkũ twĩna one haha ũguo nĩ kũingĩra araingĩra, na ngwenda tũgĩkaribisha ni tũkĩmũkaribisha wega mũheshimiwa witũ na njĩra njega na gĩkeno kĩnene nĩgetha onake amenye atĩ nĩ tũmwendete na agetha amenye atĩ gacĩra kau atuonereirie, gacĩra kau ka one term, gacĩra kau ka DCP nĩkona ithuothe tũgerete nĩgetha maũndũ mau magĩkorwo me sawa na nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Aragera haha ũguo, aragera haha ũguo, tũhingũrĩrwo njĩra haha ũguo. Arabu DJ nake akorwo agĩtwethera rwĩmbo hau. Very good. Gaka nĩ gaitũ ga Kĩmende. Gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Ona Makinya thire kũ? Makinya wĩna yũndũ we ũka. Hau thutha waku. Bas, arĩa mauma mwena ũrĩa, Kezia and your team, ukai mwena ũyũ. Cameraman tafadhali rudi nyuma kidogo. Cameraman Mokorino rudi nyuma kidogo. Rekeo kabisa. Hey, semeni one time. Semeni one time. Harambe. One time. Kimoda tafadhali. Wapi makofi ya Mohe. Turaja bagya ngoma nginya rĩrĩa ngakua. Ndĩna hinya wa Roho Mũtheru. Ati nini? Yonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo. Hamwe na arĩa mamumaga thutha. Haya kusikia sauti wewe. Watu wote wakuje na yeye mpaka ndani. Ukuje mpaka ndani na yeye. Thĩingo ya indo ciothe cia Ngai cia bara. Njoke njoe gakota ũthiĩ. Njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio. Nĩguo hũrane na mũcuka. Turaja
Kabagia komakinya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa roho mũtheru Ngoja kamũiria mheshimiwa itũkĩte wapi kelele ya maandamano. Ngoja DJ mwereni tumurehe rĩu. Are you ready tumlete? Tumurehe. Nikisema an unasema one time. An. Asema mani wetu lazima tumchague, si ndio? Na tuiguko niguo tumukenerere. Nĩ wanyita? Na tukene tondu gaka nĩ gaitũ, gaka itigaitu. Na rĩu ladies and gentlemen, DJ says more. Anytime we're ready. Keep us starting. Happy Sunday. Aya, wake up namna hii, wake up namna hii. Wake up namna hii. Wake up. Gaka nĩ gaitũ, gaka nĩ gaitũ. Gaka nĩ gaitũ. Wake up. Twende. Weka chini, twende. Torosho. Oh, arara. Weka chini. Weka juu. Weka tena. Rusha juu. Rusha tena juu. Maru maku negoe na umenyithie mabata maku hĩndĩ ono rĩo nienda kũiguire nĩnda Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku nĩnda Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie matongwire yene njoe kĩrĩa yo bataire ona mbere weoete nĩngoragwo njũrĩ njĩra nĩnda Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ani
Tondo atu ni adete muno. Mukurino wa Kimende. Oni mukurino itu wa Kimende. Oya to mukurino itu wa Kimende. Gaka nega itu. Gaka nega itu we ciarira. Gaka nega itu. Gaka nega itu. Na noko to guthia. Ate inye muno cio murauga atia. Nyonia ina guoko wetwo ni wanta. Wanta. Haya, inyuothe muri wanta. Haya. Na inyuothe marauga mundu ni ani. Haya, nataka kigosho kidogo. Weka mkono namna hii. Iga guoko guo twambe tugosho. Haya, kuereria haha. Ukoka ibere biu. Ukoka ibere biu. Tupirorania kuja. Ukai gutire mundu mugi ukai ya. Ona mwa ukarite ne sawa. Ona guo ona ukai. Ukai ona memo na unoke. Tuanze kwenye tutanipeleka. Hapo sawa. Haya. Anza nice. Haya. Tondu nä tå rererwo thä ng'ima nä mwona kamera cici å ronwo nginya må ciä na Gachagua nä aramuona mareciria andå a Kimende tå tiå re twauga ta roreria andå ya kamera må menye Gachagua nä arerorera harä arä nä getha oke Twambe tå goce njokeria maä maku negoe no menyithie mabata maku hinde ono leo nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae utio ndono mwe ngayatigagia atakuingirie ngayaro igare timaoya maku darurukire ngako maigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musao waku ninda nyakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae utio ndono mwe ngayatigagia atakuingirie matungwire yine njoe kiriayo bataire ona mbere weoete ningorago njure njira ininda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae utio ndono mwe ngayatigagia atakuingirie ngai mwene mahinda na ngamenya muthenya na matha ningene njoe ihinda riria riega ria gukue kiria woete ihinda yakaire kinyaga ngayaka ikia uria moete wapi kelele? Ngoja DJ. Tuendelee ama tuendelee sana? Tuendelee ama tuendelee sana? Tuendelee sana.
na twiguko ithuothe turehetwo haha nĩ mheshimiwa witũ owetwo Madam Ann. Na sisi tunasema sisi ni watu wao. Sisi ni watu wao. Sasa wacha tucheze hii kisha nipatie microphone to the MC of the day, alafu nitarudi hapa. Weka mkono namna hii DJ. Kila tu DJ weka mkono namna hii. Nataka niwafundishe dance za kisasa. Si ndio? Ukishaweka hivi, utaenda hivi chini, twende chini. Alafu ikifika mahali wewe tu utakuwa unafanya 1 2 3 4. Twende 1 2 3. No shurauga tena akorire. Weka kwanza hivi. Oduita igagia Yakaire kinya Kayaka ikia Uria moete Aria kinya Otirio donomwe Ngayati gagia Atako ikiye Yakaire kinya Kayaka ikia Uria moete Aria kinya Otirio donomwe Ngayati gagia Atako ikiye Matamaku hende onolio nienda kuiguire ninda yakaire kinya kayaka ikia uria moete aria kinya otirio donomwe ngayati gagia atakuigirie gayaro igare timao ya maku daruro kire ngako maigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musao waku ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinya otirio donomwe ngayati gagia Kayaka ikia uria moete aria kinya otirio donomwe ngayati gagia atakuigirie ngai mwena maina ngamenya muthenya na matha igene njoe idarega yaokoe Ocio morathimenda ngerumbĩka ona makĩrũrũngana mamerume. Haya,
Riu nyambe ndĩmũmenyithanie na andũ arĩa megũkũ ũguo. Ndĩmwĩre andũ arĩa megũkũ ũguo. Tũmũmenyithanie na aini arĩa megũkũ ũguo. Na marehetwo gũkũ nĩ Ann MC witũ wa gũkũ ũguo. Twĩna one and other. Egwĩtwo Tito wa Beth wa Pikelele. Na Tito wa Beth nĩ mũini witũ twendete mũno. Nĩ aratuinia rwĩmbo harĩa ũguo mena one and other than etagwo Apostle Mondo Mũrathime. Twĩna njamba itũ ya kũndũ gũkũ ĩtũinĩire rwĩmbo tũgakena mũno ĩraugĩte kuma irathĩro rĩa riũa etagwo Austin Moturi. Nĩ ũndũ wa jeshi na ndũmeririkanie nĩ ũndũ wa jeshi nĩ tũgũkorwo na karaiko. Goja andũ a karaiko, rĩu nĩguo nekere MC witũ rĩ. Rora mũndũ ũcio ũngĩ mũrie huko kadi wewe, huko kadi akwĩra atĩa ako kadi no ngũcoka haha ũguo nĩguo tũcanjamũke na tũine. Na rĩu rĩrĩ mũrehere MC witũ tũko nake nĩ Wakĩmotha. Asante. Ona mũtikuma hau. Rũgama hau mũndũ gwĩtwo Makinya. Asante sana. Ngwenda twĩke kũndũ ka ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha nĩ kĩega ũcio Kĩmotho arathimwo. Asante sana. Ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ tondũ igongona ritũ nĩ rĩambĩrĩria. Twambe tũhoerwo nĩ Reverend Johana. Mũtungatĩri Johana harĩa ũrĩ amba ũke haha nĩgetha ũtũhoere. Njoke mũrũgamĩte oro ũguo. Twambe tũrehe aini arĩa twĩnao nĩgetha tũcoke tũmwĩre kĩoneki kĩrĩa twamũrehera. Tũtongoretio nĩ mũheshimiwa Madam Ann. Mpigeni makofi mazuri. Asante sana. Nĩ ũguo. Mũthuri ũrĩa asante sana. Thengio mũno. Mũtungatĩri tũgũkorwo tũhoere. Nĩ akinya mũtungatĩri Reverend Johana. Nĩwe ũcio. No nake ona mũtungatĩri arauga nĩ one time. Yes. Haya, abai mutige. Ngoja kidogo. Abai mutige. Thengio no mũtungatĩri ũkahaha. Kamera citũ ci mwena ũrĩa. Rekei tũhorere nĩgetha tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai. Nake ndangĩhota kugĩrĩria ta anake aya. Ona inyuĩ mũka understand. Gwakinya nĩ amburukanga tũkamwĩtĩra ũũ. Na gwakinya nĩ gũthikĩrĩria tũgeka atĩa? Tondũ ona Madam Ann amũheshimiwa witũ nĩtũĩ ndangĩhota kwanĩrĩra ta Makinya. No akinya haha tũmwĩke atĩa? Tũmũthikĩrĩrie. Karibu sana mchungaji nĩgetha ũtũhoere Ngai nĩgetha ũkĩrĩkie ũguo. Twambe tũrehe mũini ũmwe haha kana eni erĩ atatũ. Njoke ndĩmwĩre in the house twĩna mũini ũrĩa ũgũtũkaribicĩra mũtungati witũ. Nĩ mũĩ Ruthu wa Mamu ainĩte rwĩmbo rũrĩkũ? Aca botige. Haya ndĩroria atĩrĩrĩ, Ruthu wa Mamu ina rwĩmbo rũrĩkũ? Koguo mũrenda oke haha arĩre. Mũrenda moke haha arĩre kana tũinĩre rwĩmbo? Haya bai mũtige. Andũ arĩa marauga arĩre kana atũinĩre rwĩmbo? Andũ arĩa marauga arĩre moe moko na igũrũ ũguo. Ngai inyuĩ mũtirĩ tha. Nĩ andũ aigana marauga aine? Rekei tũrũmĩrĩre maraina. Mũtungatĩri karibu sana. Haha tũtirĩ mathiko twĩ gĩkeno-inĩ nĩguo. Koguo twakinya nĩ gũkena tũgeka atĩa? Twakinya nĩ kũina tũgeka atĩa? Na gũthikĩrĩria tũgeka atĩa? Nĩgetha twarĩkia kũhoerwo nĩ mũtungatĩri na no tũrĩigua kiugo kĩa ndagĩka nini no ngwamba kũmũrehera aini othe arĩa tũrĩ nao. Ruthu nĩwe ũrĩtũrehera mũtungatĩri. Ithe tiguo? Twarĩkia ũguo nĩgetha tũrĩmũrehera mũheshimiwa witũ. Nĩ wega. Karibu sana mchungaji. Thengiũ. Rĩu mũrĩega inyuĩ? Check. Alafu mũtũthondekere maiki ici tondũ nĩ ndĩramenya thĩna. Twarĩkia haha tũramba gũthikĩrĩria kĩa ndagĩka 10. Kĩgoco kĩa ndagĩka 10. Rĩu rekei tũhoe tondũ maũndũ mothe mambagio na Ngai. Tiguo? Ona tũkiuga one time tũrenda Ngai atũtongorie nginya twakinya harĩa igũrũ gatiguo. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũthingu ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩtwagũcokeria ngatho ihinda rĩrĩa hwaĩ-inĩ
kuona ni utumenyereire o mundu rita riake na mitindo ira twatinda muthamaki mwega. Aingi ni twatinda makanitha-ini na ni twoka hwaini wa muthenya umuthi tukienda kwanirira ngumo yaku tora wi mwega na ta uria uririkanite umwe witu nigetha ikarire giti na agie na rita ria kwaririria andu aku muthinjiri wa Israeli nigetha makuhinyirio na matige kuonio maria matagiriire. Ngai mwega twamuiga moko-ini maku uromuririkana hwaini wa muthenya umuthi nigetha aria othe mekuigua matuike akumũnyitirira. Ni tweguthaitha Ngai mwega uroetekera wikarania na ithui twakuhoya kiambiriria kia undu uyu gitagati ona kirikiro urokorwo hamwe na ithui na aria othe mekuina na aria othe mekwaria. Ngai mwega urotuika murangiri wao uromagitira no mamenyerere na nigetha kirindi giki yothe giukite nigetha kiigue ndumiriri iria yothe irehetwo thiini wa ikaro giki twahoya twitikitie ni ukuigua na ni ugutuhingiria na no utatu-ini wa Jehova Ngai na roho nake Jesu ariwe mwathani witu. Amen. Horerai mutungatiri rohero wega. Asante sana. Na gitio giki eni Apostle Job rehema ikiwengi. Na riu na gitio giki Apostle Job Tito wa Bethi na mundu gwitwo Austin Okai. Mutuhe kigoco onokorwo ni kia ndagika 5 na ni mwene tumutite muno tondu ona gwitikira gukorwo mwikimende na kwaga mwitio tondu mwitio niguo gũithagia mundu. Ugenda gutura utungatĩire Ngai mwitio uige kando nigetha Ngai ature na ndungata ici cia Ngai ni mwe amwe itu ta Apostle Job na Muturi nio maturehete uhoro-ini wigie kigoco. Koguo na gitio giki Apostle ngwenda tu ukiogeithanie nigetha na Austin ekugeithanie coke mutuwe kigoco kia ndagika 2. Alafu na hau na andu a mic tafadhali munatuangusha turorerei mic ici mundu aratua kwanirira ikahora. Karibu sana. Asanti. Ni mwageithio ni mokorino muriega. Muriega. Andu akimenda hoi. Andu akimenda hai. Muriega. Mwena thayo. Ni muoka. Muoka gwika atia. Muoka gwika atia. No umwitire guku. Ate no. Ani uriko. Ate ani uriko. Arenda ki. Arenda ki. Odi uriko. Ucio mokorino. Enyu ni mukwenda mokorino. Niyo ni aina gwaka kwa ni mukwenda mokorino. Asante sana. Na tondu tuweka kuina. Na tondu tugoce Ngai. Ni mukwenda tugoce. Tugoce Ngai. Nigetha maundu macio mothe na kioneki kiani tukirugurie muthenya wa umo turugurie kioneki kiani muthenya wa umuthi tondu hatire gwitanganja kiama no kiria gitu giki ati kiama no kiria giki anyonia kiama gitu nyonia kiama gitu kiriri. Asante sana ukahaha Tito wa Bethi geithia andu acio nigetha tugoce Ngai. Andu akimende mukumira u rora mundu ucio murigainie mwira wi smart kinya kungira Ngai. Alafu oya karo eko kinya kuria thutha twikio eko ugani one alafu ya Musa tume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kemende. Amen. Hallelujah. Amen. Tukita guko ni tondu wa an MCA. Yes. Mutarajiwa. Githetiguo. Githetiguo. Alafu hero poto rakigure tokirire tena tugika atia. Na turagioka gwiko. Twende kazi. Ndina murata hana. Turugamei. Check 1 2.
Hey,
Wapi shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere? Nĩ kĩrĩa kĩratũma nenge tondũ nĩ mũramisi kũinĩrwo nĩ aini, nĩ mũrenda Waithaka akinya arĩ ina, nĩguo nĩ mũrenda mũhecimiwa arĩ aria, noguo arabu then ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mũhecimiwa ũrona ũyũ witũ haha ũmenye nĩ mũini na ithuĩ twakinya ũrĩa twĩkaga aini na ena kĩoneki ararugũria tondũ gũkũ Kĩmende nĩ tũrenda tũhingũre kambuni nene mũno ya gũtuma nguo nigetha yuthi yothe kana andũ arĩa othe matumaga nguo maheo wĩra o gũkũ Kĩmende. O gũkũ Kĩmende tũtikũruta andũ Nairobi. Aca. O gũkũ Kĩmende no rĩu tũtanakinya hau nĩ ngwĩrire twĩna aini na tũgũthi tũkĩgayanaga nĩguo. Nĩguo. Nigetha twakinya harĩa hwaĩ-inĩ tondũ hwaĩ-inĩ andũ matikoo marĩ ahonoku biũ. Andũ no marĩgwa. Hwaĩ-inĩ gwakinya nĩ ndĩramenya mũtikoo mũrĩ arikĩru biũ. Tondũ rwĩmbo rũrĩa rwainwo haha rwainwo nĩ ahonoki na andũ matarĩ ahono. Ahonoki. Ta rĩu nĩ ũkuona mũgithi rwakinya haha ũrĩa mũkũrũthĩa. Ngina mũndũ wĩ harĩa na kĩremba ndĩona ngina nĩ ekĩrire gakobia nĩgetha ahote kũina cia Waithaka. No rĩu kwa ndagĩka ĩno na gĩtĩo gĩkĩ DJ ndĩrenda twarĩkia na wũini twambe tũrĩkie naguo. Ndĩrenda ũndehere mũini ũmwe nĩgetha abuatwo nĩ Ruthu wa mam na njoke njuge ũũ nĩ wega gũtheria. Waithaka ndangĩgĩtinda haha nawe kuma thaa ici nginya hwaĩ-inĩ, no nginya mũhunjia mũhecimiwa Waithaka Ruthu wa mamu acio angĩ mathi matwaranĩte na nĩ wega gũtheria ũguo. Ti andũ othe meha nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ wega gũtheria. Nĩguo. We wĩ one term wĩ wa Ngai nĩguo. Nĩguo. Ona ũrĩa wĩ two term no waũ. No wa Ngai. Madam Ann atũreheire kĩoneki gĩa kũrugũria kambuni ya gũtuma. Kerĩ nĩ ararũgama gĩtĩ. Koguo nĩ kũrĩ andũ mokire nĩgetha mamũnyitĩrĩre nĩgetha ahote kũhingũra kambuni yake. Na nĩ kũrĩ andũ mokire nĩ ya one term manyitĩrĩre kĩama gĩake nĩguo. Nĩguo. No gũkũ ũrona tũrĩ no kũrĩ andũ marĩ two term. O gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na gũkũ tũrĩ no kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũremenya. Noguo. Ndarĩ aramenya harĩa arũgamĩire. So na gĩtĩo gĩkĩ DJ tũrehere mũini ũcio nĩgetha tũcoke tũrehe Ruthu wa mam nĩgetha atwĩtire mũtungatĩri nake mũtungatĩri witũ mũtungatĩri njega nĩ njũĩ nĩ ndagĩka cigana ithano video tuone DJ. DJ twende kazi. Wapi makofi ya Ruthu wa mam mahali yako? Tima wa ya
Tumalizie hiyo ingine kiadua maine ai niki mutaraina TJ tuweke hiyo wimbo tafadhali, alafu mjue hizi mic tukiongea zinaanguka, si ndio? Situmpe hii mic. Dokana otaitora DJ Sismo. Makofi mzuri ya Ruth wa mam. Asante sana Ruth, God bless you so much. Ukahamutugatiri. Thank you muno Ruth wa mam. Na ukihone kuguru. Ugai ahone kuguru. Eni ndagathuwe hindi iyo ingi. Mweka wega muno. Nikumucokeria ngatho muno andu akimende nigutwitikira tumutongorie na guku ni njui kwi mundu ungitongoria. Ndenda kumurehera mutungatiri haha. Atuhe kiugo kia ndagika 5. Mutungatiri ucoke unjokie haha. Ona ni ndikuma haha. Tondu ni uramenya aha ni kuri andu aingi muno tariu Apostle Job ni njui ni marathi mitambo-ini kuri na aini matainite Eliza Koiga ndainite Rebeka wa Gikombe haha Martha ni ndiramuona haha ni andu aingi muno mataritie haha no riu gwenda warikia kuigwa gutuhe kiugo kia Ngai kia ndagika 5 gikuhe muno twambe tu support madam witu tondu nake ni atunyitagirira na ni ucio niguo mutugo witu aini na hunjia ni tutigaga twanyitirira mundu twarikia kumunyitirira atuhe kioneki giake nigetha riu turirikiriria na waithaka wa Jeni. Ndetiguo wega. Asante sana. Karibu sana mtumishi. Mutikihuria ndungata ino ya Ngai ruhiru wega. Arafu wiri ucio ungi ndugathie kundu. One uguo. Njera guoko gwaku na iguru haria hothe uri Bwana Yesu asifiwe.
aria mekura thutha matiraigua wega. Bwana Yesu asifiwe. Tagaruke ucio muriganitio mwire ni muthenya wa ucamba. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kwaria na twetekere tutukire no ndagika nini tucoke mwena uria ngituine wega biu kana tiguo. Niguo itungati. Ni horo mwega. Ndenda gukwareria kiugo kia ukuhe muno thiini wa ibuku ria Thama 2 muhari wa 11 na no nguthoma na ihenya ndahende kaithana ngucuthira na ithire na ndikuongerera ona ingi ona imwe. Irauga atiriri na riri Musa atuika mundu mugima muthenya umwe ni umagarire agithie gucerera andu ao nio Ahibirania akiona uria marutithagio wira wa hinya. Ona ningi nionire Mumisiri akihura umwe wa Ahibirania ao. Muraini ucio ungi ukauga atira 12 nake Musa akiora mwena na mwena akiona ati hatire mundu wa muroraga akiuraga Mumisiri ucio na akihitha mwere wake muthanga-ini. Uga Mwathani arogocwo. Tathikiriria ngwire tondu ndakwendia kuriria kio kia ukuhe muno nigukinyite hindi na nigetha turugame no camba no tugane tugane. Mwathani arogocwo. Tugane aca tugane atia mundu uyu uretwo Musa ucio twathoma Biblia irauga atiriri akigimara na riria agimarire agithie gucaria Ahibirania ao na riria athire kumacaria haria makorire akorire Mumisiri anyitete Muhibirania akimuhura nake akihiukira Mumisiri uria akimuraga na akimuthika muthanga-ini. Hau mbere gacoke kauga atira 12 igatwira ati nake Musa arwarirwo ni utie mundu uramuona akioya Mumisiri uria akimuthika muthanga-ini. Tathikiriria ngwire tukite thiini wa Kimende ni tondu ni tuteketie kugimara na tugatangatha ati Ahibirania itu matikwerithio ringi. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu hindi iria we uraherithirio muru wa nyukwa kana riria uraherithirio mwari wa nyukwa kana riria rurire turaherithio tutigwetikira ringi no ni turauga atiriri no nginya turugame na tutangathe tugie atiriri tukurugama no camba tutetere kihoto gitu. Letwa Jehova ngirogocwo. Miusa kiuga ni ngimarite na mundu ngimarite ni amenyaga kihoto giake. Mundu ngimarite ni eyoi. Mundu ngimarite ni oyoi haria hinyereirio. Mundu ngimarite ni oyoi ema yake. Mundu ngimarite ni atetagira mundu wake. Muthenya omothe tukite guku ni tondu ni turenda kurugama na kihoto gitu na tugie atiriri Ngai uria watuigire thiini wa itura riri Ngai ucio ni ararugama na ithue na no nginya na ithue turugame na turugame na kihoto gitu. Agonira njiguga amen. Sema amen. Toro cio muriganitie wike guoya we. Eta mojorerio no mukurire ritho wega mugurore tiga kumwetigira murie hindiraria na kiguoya. Bwana Yesu asifiwe. Musa akirugama wiki uguo ta muti akiuga andu akwa ona akorwo ndereirwo thiini wa Paris kana thiini wa ikuru hindi ni kinyete ndete kihoto kia andu aitu hindi ni kinyete tuterete kihoto gitu na tugie atiriri ni hindi ya kurugama na tutetere kiria gitu twarie rwario rumwe tuthie mwethano umwe tuthie muthiiri umwe twarie rwario rumwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hindi mwe mundu wetagwo Danieli gugithondekwo irugana nigetha atukanio na etukanie na gugituika ni akuria irio cia muthamaki no akiuga ciugo ici akiuga ni nenengerwo manyeni ma mugunda ni tondu manyeni ma mugunda ni mega ni manorithagia ndoka gukwira atiri muthuri ona murano mutumia uyu mwanake ona muiretu mundu wa Kimende riu ni tugutigana na irio cia muthamaki ni tukuria manyeni tondu ni megutunorithia. Bwana Yesu asifiwe. Nigukinyite hindi na nigetha turie irio iria igutunorithia iria ciumite kwa Ngai na nigetha twarie mĩario ĩrĩa gũtũma ithuĩ tũnore ngoro na mwĩrĩ mĩario ĩrĩa gũtũma ona ithuĩ twaria tukaiguo na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũkĩte itũra rĩa Kimende. Rũciũ mũriganĩtie nĩ ũraigua hihi we andũ mũnjũrĩrie nĩ ũraigua hihi we nĩ ona taraigua wega ango nĩ raigua wega twaguo gwaku na igũrũ guo njĩra nĩ ndĩraigua acokera rĩngĩ uga nĩ ndĩraigua mwĩrĩ nĩ ngũrũgama no camba
ndireke guo kana kwena iguoya guku iguoya guoko iguru iguoya andu acamba guoko iguru haleluya oya guoko na gaiya nginya aiya ona nyuma iguoya njamba nicio guoko iguru haleluya ndirenda gukwira atiriri ngirikia Musa akirugama akiuga tutikoragwo ringi akioya ikinya muraini wa 12 agethia akenyita mu Misiri akimukonya ngingo na akimuthika gotire kuonekana mathiko ta ma muthenya ucio mari mathiko ma mundu umwe eulogy yari ya mundu umwe tribute yari ya mundu umwe wikia teri kwari kwa mundu umwe kwenja irima kwari kwa mundu umwe na ni Musa ndirenda kuga atiriri wona twarugama na mana ucamba Ngai witũ ũrĩa tũtungatagira nĩ egũtuongerera hinya nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũraga na ritho rĩa tha nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai ũtangĩtũrekereria nĩ Jehova ngĩrĩra ũgocwo ngĩgũtiga ndĩrenda gũkwĩra ũũ na ũkĩre mheshimiwa Ann kaya thire nĩ ndakuona Ann tathikĩrĩria tũtinoka tũrũgamie kĩguoya kana tiguo tuoka turugamie njamba thiini wa itura riri tuoka turugamie njamba Kijabi njamba irugama gukirwa atiriri uyu ni mama na kazi ni mama na vijana ni mama na wamama ni mama na wazee ne ndungata na negetungatie kurugama wega kana tiguo ta mwerekerie karo guo mworote oguo mwena uyu torota oguo mwere we ani we ndugatugoithie ndio kana ni uraigua tono kwari uraria ani we tabohere au tujehererio ucio tamwere we ani we mutumwanire we ani we ndamwogere twarenge tamwere we wa edu ndugatogoithie nau nä tå må hå rä rå wega na niä MC nä ndarekia nä tondå tå tigwä tä kä ra gå thiä naguo rĩngĩ tå rä njamba na tå kå rå gama no camba na tå kwaria å rä a Ngai egå twä ra na tå tigwä tä kä ra gå tukanio nä tondå nä tå tuä te itua rä mwe atä no nginya tå rå game na Ngai nake Ngai e mwenda witå tå tiä kåhotwo nä takĩ tå hå rä re Ngai witå tå gä ta MC witå karibu sana. Asante sana thengio må no må tungatä ri tondå nä njå ä ndå na tå ikaria na turenda guthi na ihenya nigetha twakinya ni kuina na twakinya ni kuheo andu aria turi nao haha turika na gitio giki gwenda twike o mundu uri utumite tukorwo turi haha ni muheshimiwa Ann na ena cioneki maita maigana meri ni arenda kuhingura kambuni guku ya gutumaga nguo ta ici turekira thukuru munene muno tondu ni njui ni kuri andu maumaga guku magaikuruka kuria tauni magibundithia gutuma nguo niguo magacoka magatirira tauni matari wira bei ya Kimende ya Nairobi ni undu umwe ukiuka gutumithiria nguo teno guku uria rihagio Nairobi no guo rika atia na tondu turenda guthi tugikuraga Nairobi egucio ya batio na guku nikio Madam Ann ona atanarugama giti kiu kia MCA arethana kiama kia DCP arauga ni egukorwo na kioneki kiria arenda nake ahingure kambuni nene muno iria egukorwo akiandika andu aingi wira nigetha akorwo agiteithia itura tondu gutuika mutongoria ni kuga no ambia guteithĩria ki guteithia andu a itura rianyu na kurehe cioneki nyingi so na gitio giki gwenda andu ayo othe mehema-ini ino matongoretio ni muheshimiwa Madam Ann rugamai riu tukwamba kuramchu gutiri ndungi tugwika matongoretio ni amutungatiri Tito wa Beth Apostle Job na muturi hari ari ithuothe twambe turugame na iguru njoke ngika uguo ndina atungatiri ari ndina mutungatiri Johana na atungatiri acio angi mauma haha ithuothe riu twambate haha nigetha wira uturute twi hamwe arafu tucoke twike o kanyamu gakorwo na ke haha no gatuhurukie ndagika yothe tungiambata andu aingi ni uru muno turehe muheshimiwa haha muone aharukite maguru haha tumagucagia uguo na ni gutwarĩria kwenda gwika atia so mundu uri gwitikirio kwambata haha ni muheshimiwa na Eliza na Matha tungatĩri acio atatu moka haha na tungatĩri aitu mambe moke marute igongona nigetha mahoere ndungata ino ya Ngai tucoke nake tumunengere ariria andu tondu ti ithuĩ turi aragia no rikaga atia uri aragia nigetha mumenye kana ni mukumuhe ki kura ithe mutikumuhe kura no muthure gutongorio ni mukurino aca oya guoko na iguru guoko ni wendete akurino Mangai mundu kuri andu mataro oya guoko gwaku na iguru guo asante sana na ithuĩ ni tumwendete muno gwenda na gitio giki atungatĩri itu twambe tuke haha mutungatĩri Johana na atungatĩri acio angi othe ukai haha riu twakinya ni igongona ndungata ya Ngai kawatigwo hau rugama haha kai haha rugama haha DJ gwenda wike o tondu njui hena rwimbo ruria Madam Ann arathurite rwiko rwa ruthu kana ni rungi
Haya, ile wimbo utaweka, utuwekee wimbo nigetha Ann ambate haha ndagika 2 turute igongona riu, arafu ithuĩ mũtugo witũ aini na hunjia na arata arĩa manyitagĩrĩrwo nĩ Ann nĩ tũtigaga twa support mũndũ. Hau nĩ ha mũndũ ũrĩa wendete gwĩka wega, tondũ nĩ tũramenya nake ndakũrĩte mũno nĩ kũmũkũria tũramũkũria. Ithuĩ no nginya tũrĩtiga twanyitĩrĩra kambuni. Akinya nĩ siasa, mwena wa siasa nĩ agoka mwena wanyu, na tondũ mũthĩ nĩ kĩoneki gĩake ararugũria na Madam Ann ona andũ aya othe mehema-inĩ nĩ aira atĩ kũrĩa guothe athiaga magongona onake nĩ atũheaga mbia ciake. So ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arata arĩa mamũrehete, aini, atungatĩri, tũgũtiga nĩ twamanyitĩrĩra, plus we wĩ hau ũngĩigua nĩ wende kũnyitĩrĩra Madam Ann, tũmũnyitĩrĩre tũcoke twakinya nĩ mwena ũcio ũngĩ. Ithe twahe gũgĩũka, ithe twahe gũgĩũka na kĩama gĩake kĩa DCP. Asante sana. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ DJ twĩkĩrĩre rwĩmbo nacio ndungata ici cia Ngai itũrehere mũgeni witũ ha kahora, akinya ha tũmũnengere harĩa atungatĩri nigetha marute igongona. Twakinya hau hangĩ na ni nĩngũcoka. Ithe ti hega? Twende DJ kazi. DJ Sismo. He never disappoints. Asante sana. Ngwenda mucoke thutha makinya merĩ o hanini tu. Atungatĩri moke ha. Mutungatĩri Johana, ũmũthĩ ndungata ĩno ĩkũhoerwo nĩ mũkũrinũ na mũndũ. Ithe ti hega? Nĩ thikũ ici tũraigara comics.
Kuzi na kanitha cia Korino ti ati uthome kanitha etari na Korino ni gatukana kuu ki Mukorino aguthukira mwena nawe ugaikiria ngudi mwena uriku mwena uri ungi tuthiete ugo rugendo rwakwa Ngai ni kuraihu muno na nginya twike atia tumagaranie na tuthi twendaine na gitio giki otoguo ndamwira Madam Ann murata witu muno na nikio tukite guku nigetha tumu support tutigirire ngina kioneki giake ni giakinyanira ithwe umuthi turenda kwamba gu support kioneki giake gia ati ni aratuhingurira kambuni nene muno na tondu Ann ni utuheaga mbio na ithwe tungigwita magongona Nairobi na ithwe no turi kunyitirira na ngiari uguo Kimende ni njui ni akurehetwo ni atungatiri aingi muno. Kama wewe ni mchungaji mahali huko, tafadhali karibia hapa. Atungatiri ya guku. Atungatiri tafadhalini. Wachungaji tafadhali. Ngai kwina angi mari guku. Kama wewe ni mchungaji, atungatiri ya guku meko. Atungatiri aria twina o tafadhali aria mekurehete Ann. Ngoya na gitio giki mukuhiriria haha. Atungatiri matikinyite kana meko. Ona umuthi matirete kia biu ni atungatiri. Meko. Haya, asanti. Gwenda negere mutungatiri to ni njui ahuthire ndagika iria Ngai ekumuteithia turaunchi kambuni ino turaunchi kioneki giake tucoke tuhe Madam Ann ndagika 10 kana ndagika iria Ngai ekumuteithia atwaririe tikivau ndagika iria ekuhotithio ni mwathani atwaririe tucoke na ithwe tumunyitirire o tugietagirira aini acio angi menjira magiuka nigetha twakinya riu ni haria hwaini ni rwimbo kimurutio hau riu tuthi tuinite ithuothe nginaini aria mari guku na Rebeka wagikomba thire ku mamu witu eko thank you ini no nginya ari uka nigetha tuine karibu sana ndungata ya Ngai nigetha mututware igongona-ini mwena mutungatiri Johana na ni njui Ngai witu ni ekumurathima kamera itu ni iria koguo tukuruta igongona oguo muikaire tukiroraga mwena uria ithe hau ti hega. Asante sana, karibu mutikihurire ndungata ici cia Ngai ruhiru wega. Asante sana. Amen. Oringi ni twacoka haha na riu tuigongona-ini kindu kiria mwikire andu akimende umuthi ni muhingurire heho tene mumihingurire tene no tugikindu tukugerania nayo. Wa mbere Biblia yugaga ati people without vision perish. Ati mundu utari kioneki ni guthirekaga atia athiraga na tondu ni hari wina kioneki na twinake haha tugoka tunyitire kioneki kiu tondu angikorwo atari kioneki no guthire gwika atia tocio muriganitie ni uri kioneki gutire kindu kiega ta mundu wi kioneki tondu mundu wi kioneki arutaga wira arorereirie kioneki giake. Mundu wi kioneki ekaga maundu make mothe akinyanirie kioneki na kiuri utari kioneki akoragwo guku agicera no ni mundu muthiru nitwanjobagirira ogocwo na tondu mwari wa ithe witu Ann ni atikirite na akaguria kioneki giake na riu agakira kimendi akauga nungukiandika na namba nene ta uria maandiko moigete riu kioneki giake ni kiandikikite riu tukite nigetha tukiguria wega na nigetha tugie atiriri nigeguthie na mbere kuma umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Araugire mwambiririo mwega ni wa Ngai ndanagwa ni wa itimo nitwanjobagirira ogocwo turia tumwambio mwega ni wa itimo no nake arauga itimo ritanambiriria ri mwambio mwega ri ni wa Ngai na nikio maandiko marauga thiini wa ibuku ria kiambiriria imwe atiriri imwe na okiambiriria Ngai. Bwana asifiwe. Na nikio okiambiriria tukite gwita Ngai ni tondu wa kioneki kia Ann iracio muriganite na ni umuthi na wona twakeruguria ri ona ithuĩ twetikire gugisupport twikimende ona aria mekuraihu ni tondu kioneki ni kibataraga andu metagwo the vision bearer na vision supporters na tondu vision bearer hahari kiria arabata ni support. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndikwenda kwaria maundu maingi ningwenda tuingire thiini wa igongona riri na nigetha twaririe kioneki giki kirathimo kia Ngai na nigetha ona twakiariria kirathimo kia Ngai githereme na githege na nigetha ona matuko maria meguka tiga o muthi ona maria meguka tugathomaga na tukaugaga ndari kuo gikiambiriria na riu ndikuo kirathie nginya Mombatha na kuria kungi tutinoka tukiambiriria gia kimende tuke tukiambiriria githereme tuke
tũrambĩrĩria tũgĩtũme tũka tũkĩambĩrĩria nĩgetha gĩthiĩ kĩgongo na ng'ongo. Tũtirambĩrĩria kĩndũ gĩkũnyita haha thinya, tũrambĩrĩria kĩndũ gĩkũnyita haha na gĩthereme gĩkunũke nginya kũraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Johana, wĩra witũ nĩ gwĩtana na igũrũ, na twetana na igũrũ Ngai ageka, na wona eka tũkamũgoca, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũtingĩruta igongona tũrũgamĩte ithuothe, mwene kĩoneki no nginya athiĩ maru-inĩ na nyitĩrĩirwo nĩ arĩa angĩ. Twanjũbangĩrĩra ũgoco. Niĩ nĩ arike Reverend Johana nĩgetha ambĩrĩrie na mahoya. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we wĩirwo no kaiyũ nĩ ũtugi. O we Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na we Ngai wa Jakubu, mahinda-inĩ ma mahwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara nĩ ĩturĩtie maru mago na gaturia ma mwĩrĩ, akĩhana Jusufu mahinda marĩa onagio kĩoneki, atĩ kwĩna itĩĩa mũgwanja ciagĩa na rita rĩa kũmũinamĩrĩra. Ĩndĩ arĩa marĩ hamwe nake nĩ mamũkararirie, no wĩira waku mũthamaki no watuĩkire wa kuonekana. Gĩtĩkĩra gũkau hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ woguo twaigĩrĩra ndungata ĩno yaku mũthamaki moko, mwarĩ guoya mbere yaku mũthĩnjĩri wathana wa thayũ, akĩenda kũrugũria kĩoneki gĩake kĩrĩa enakĩo. Nĩ akĩtie tawa na arenda kũigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha ũtherere andũ othe. Gĩtĩkĩra mũthamaki ũndũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra, ona ũtuĩke wa kũhoteka ta ũrĩa wendo waku ũtariĩ. Twamũneana moko-inĩ maku mũthĩnjĩri wathana wa thayũ, nĩgetha ũndũ wothe kwambĩrĩria ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Arĩa wĩtongoreria matihotagwo, arĩa wĩtongoreria mathiana magakinya, ona twĩna mwĩhoko atĩ nĩ egũkinya tondũ wĩ hamwe nake. Kĩmũnyita guoko rĩu mũthĩnjĩri wa Isiraeli, nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe aharĩrĩirie ũtuĩke wa kwagĩrĩra ona wa gũkinyanĩra. Na weka ũguo Ngai mwega, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Maũndũ marĩa mothe athugundĩte, maũndũ marĩa mothe me meciria-inĩ make marotuĩka ma gũkinyanĩra. Na tondũ nĩ eharĩirie mũthamaki kũrũgama nĩgetha atongorie itũũra rĩrĩ rĩa kwao, Ngai mwega nĩ twagũthaitha na twakũhoya twĩ mbere yaku ithuĩ na ngombo na ndungata ici ciaku, ĩtĩkĩra kũmũkinyanĩria nĩgetha agakinyanĩre na atuĩke wa gũtongorio. Tondũ twauga ndũtongoragio nĩ iguoya, ndungata yaku Musa nĩ athire na akĩũraga Mũmisiri nĩ tondũ wa ũcamba, akiuga andũ ao matikũnyarirwo, akiuga andũ ao matikũhinyĩrĩrio. Ona noguo arauga mũthamaki mwega, reke andũ ao matikahinyĩrĩrio, reke atuĩke wa kũmahũranĩra tondũ ũgũkorwo wĩ hamwe nake. Na weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. Tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia mũtatũ-inĩ waku Jehova Ngai na Roho, nake Jesu arĩwe mwathani witũ. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo rĩngĩ nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa thana gĩa thayũ. Nĩ twakwambararia na tauga wĩ mwega nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa mwathani ũtuganĩte naguo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai ũrĩa gũkorwo wĩ mwambĩrĩria wa mawĩra marĩa mega na ũgatuĩka mũrĩkĩrĩria. Tũkũhoya mwathani nĩ tondũ wa wambĩrĩria wa wĩra ũrĩa ũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgakwĩhokera Mũrungu mũthenya wothe atĩ we nĩwe mũtongoria wake, mũmũmenyereri na mũmũrũĩrĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩoneki kĩrĩa anyitĩte na akandĩka na namba nene Jehova Ngai, akauga atĩ Jehova Ngai nĩekwenda gũtungatĩra andũ ake mende, ona nĩegũtungata na athiĩ matũũra-inĩ mangĩ. Rĩu nĩ eterere Mũrungu mũthenya wothe, kĩoneki kĩanagĩa na mbara na kĩanagĩa na ngũĩ. Ndungata yaku Jusufu hĩndĩ ĩrĩa atangathire kĩoneki gĩake, hĩndĩ ona ũguo mbara ciarahũkire kwao mũciĩ kũrĩa ona nginya kũrĩa ariũ a nyina, no nĩ eterere Mũrungu mũthenya wothe nĩ tondũ warĩ mwena wake nĩ wamũheire ũhotani. Tũrenda gwĩtĩkia Ngai mwega na mũtugire we mwena wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa mĩambato na mĩikũrũko Ngai nĩ ũkũmũrũĩrĩra, thĩinĩ wa mbara ciothe nĩ ũkũmũrũĩrĩra, thĩinĩ wa opposition ciothe nĩ ũkũmũrũĩrĩra, thĩinĩ wa wĩra wake nĩ ũkũmũrũĩrĩra, thĩinĩ wa mĩario mĩũru ya nduma nĩ ũkũmũrũĩrĩra. Arĩa othe mangĩbanga njama nĩ ũndũ wake na nĩgetha mamũgũithie tauga atĩrĩrĩ, we Ngai we mwena witũ rĩ, tũrĩ makĩria ma atũũria, tauga ani Ngai we mwena waku rĩ nĩ makĩria ma atũũria. Twakĩmwathĩrĩria ũhotani, twamwathĩrĩria ũtugi waku, twamwathĩrĩria wega waku, reke ituĩke ngo yake mwathani, imũtongorie na imũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Akĩambĩrĩria wĩra ũyũ mwathani ũmwathĩrĩirie na nĩgetha atungatĩre ndungata ciaku thĩinĩ wa Kijabe Ward. Twahoya Mũrungu mũthenya wothe ĩtĩkĩra kũrũgama nake, reke Jehova Ngai beba yaku rĩ ĩkorwo igũrũ rĩa ndungata yaku mwathani. Nĩ ndungata hũthũ, we no ũyũ ũngĩmũhe ũritũ nĩ tondũ wa kũmũhe beba, reke beba yaku Ngai wamũhe ĩkorwo igũrũ rĩake. Rĩu ningĩ Mũrungu mwene hinya wothe nĩ arĩ na kĩoneki nĩ tondũ wa gũtungata na njĩra ya kũhingũra college
kuruthia andu wira wa utumi na wira wa fashion na maundu maria mangi matoranite na wira ucio. Jehova Ngai twagiguthaitha today as we launch Chicken Chill ati Jehova Ngai wira uyu Ngai kioneki eki na kio gia theology Jehova Ngai gĩtigũtherema gĩtigũtũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakiarĩria wega waku twaria maguta ma Ngai ma gũtherema twaria maguta ma Ngai ma gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Mũrungu mwene hinya wothe twatangatha atĩrĩrĩ mĩrango ĩyo ĩkĩhingũrwo-rĩ Jehova Ngai wĩkuo thĩinĩ Jehova Ngai nĩũkũmũrigicĩria Jehova Ngai nĩũkũmũhotanĩra. And today we stand before the people as we declare that your favor is upon her in the mighty name of Jesus. Na rĩu Jehova Ngai nĩtwatangatha atĩ kuma rĩu na gũthiĩ na mbere ndungata ĩno yaku Jehova Ngai ĩthiĩ kũhingũra college ĩno Jehova Ngai ũkorwo hamwe nake. Twarĩria moko maya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria moko maya mwathani ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩekũnyita indo nyingĩ nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ wamwe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu awa mũthingu we officially declare atĩ college ĩyo nĩ hingũre rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ na rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tugĩrĩrie na twĩre Ngai witũ nĩ wega. Amen. DJ tuhere banini. Ndikirithia hanini uguo uria twekaga twi ciana anungire hanini uguo rekia uria kamwe kakake na kake. Asante sana, karibu sana mheshimiwa. Ithuĩ tũgũkwĩra ũũ ndĩta MC waku, okorwo waragia kahora warie kahora, okorwo kaĩ mwagĩthiĩ andũ aya othe meha matikehere. Coka ha my dear, coka hau na ũrĩa uma
ndararia ndagika nyingi okorwo ni wanagirira wanirire okorwo waragia kahora ndukegerekanie nani tondu ukuringikira haha utanaria so riu kuri mundu thia akegumira ta Apostle Job ucio mahuri make umenye maigana ma ndume riu umenye twaku ni tunini ariria andu aya umenderie kioneki giaku tucoke na ithuĩ warikia ndugamite ro haha nigetha na ithuĩ twike uria kwagirire mutike muhure ruhirwe. Asante sana ni wega kwi Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi Ngai ni atuhete muthenya mwega ngamwita andu a Kijabi Ward mugetikira guka mwathani Ngai aromurathima ero cio nge ni ageithio ni Madam Ann no ageithio ni Madam Ann incoming MCA ni ndakena ni tondu wa kumuona na kukinyaniria kioneki giakwa ni ndeta Madam Ann ni ndeithitio ni Ngai ngagia na undu wa gutuma nguo iguru ria gutuma nguo ngona undu ucio no uteithie mundu ungi na mundu ungi ni tondu wa undu ucio ngabanga uria ingihingura kothi ya gutuma nguo na nikio ndimwitite nigetha turuguriria kioneki giakwa ni tondu njiguaga ahende nio maigaga makambuni jumpers gutuma furana nigetha tutuike ta kambuni iria ingi ciena ku ona Kijabi muko wamama muko vijana muko top shota na hamwe na undu ucio ni njukite ndita mutumia ni ndirutirite na ngoro yakwa yothe ngauga ngwenda muhe wira wa gutongoria Kijabi Ward na ni ngumitongoria na ma na ni ngumitongoria na uthingu ndongorie Kijabi Ward tutuike agukuria Kijabi Ward tugutuma ni tugwika maundu mangi maingi mwena wa thuri atumia ni tukugia na ikundi Gen Z ni tuguteithania na nigetha tukurie Kijabi Ward witu ni mukahe kura muonie na guoko ni tukambwe wapi shangwe na vigeregere wow tukite na kiama ya guthikiriria ground hapo tuko sawa nigetha thikiriria uria muyuthi arenda uria mutumia arenda uria muthuri arenda nigetha tukuria Kijabi Ward na rita riri ni mutumia mukurino mama na kazi seveni mama na kazi na goko ni tukuruta wira na ni tugucenjia itura ritu Ngai wa mwe murathime ni gwitikira guka na ni tukurutithania wira na inyue na ni nguthikiriria uri itura ritu rirenda ni mukahe kura nyani ina mafa thank you very much asante thank you ni wega ni tondu wa guthikiriria cio kaba ciugo nyingi ciiko nyingi niguo MC murathimo nginya ageni aria mukite ni tondu wakwa ni murona atumia aya ni mokite na makehumba nguo ni undu wakwa kuri andu maumite kuraihu kuri andu a family maumite kuraihu kuri andu meguku maumite matura ma kuraihu murathimo inyuothe na mwikowega ni Ngai na muthie na mbere na kunyitirira sawa Mungu awabariki DCP ukaha makinya ni undu wa rwimbo ru rwa Gabi muhecia rugama nguoni ukaha makinya he kiundu utwikithirie ha na woe maiki yaku nigetha ngurugamie ndenda andu a marugamite ho mamuthiurukiirie abotie kuinamirira tigana nao no githikagiriria ground tigana yo thaa ici ukaha makinya no na uguo weka DJ ndi heka udwekire ndi ndagika 3 bas tucoke tunyitirire Madam Ann thithi hega nimukwenda tweke uguo nitugutwarana hamwe aya makinya muracagura mundu wanyu eno ni njamba teika mwoko guo oni mweshimi wanyu na mweshimi wanyu kinya ni mujenzi mweshimi wanyu ni mujenzi kwa ni muramenya mwakinya ni kujibamba anawapeleka na rada anawapeleka na rini na rada naona mweshimi wanyu areka top shooter Leke imuone DJ anytime you let it go Daruro kire
makwa maigua nindonire maithari maku ona ngigua mucao waku ininda miaka iri kinyaga Ngai akaikia uria moete naria kinya gutiri undu nomwe Ngai atigagia atakuhikirie matungwire yine njoe kiria yo bataire ona mbere weoete ningorago ndio wa jeshi mukothereke. Kuna watu wa rege ndani ya nyumba, kuna watu wa rege. Ai, jeshi ya rege mwegoko, jeshi ya rege mwegoko. Weka mkidogo hoka mheshimiwa Agia atakuhikirie Ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idari ria riega ria gukue kiria woete ihinda ria Ngai rikinyaga Ngai akundira ndimurie kana kwina andu a mugithi haya na ni sande kwina andu a kigoco koguo kigoco giuke na mugithi. Asante sana, thank you so much. Kenya kana hena andu a mugithi tondu ithuĩ mheshimiwa agathurwo nĩ andu ahonoku na andu matarĩ kĩ andu a mugithi na andu akĩ ngoja andu acio twathura mheshimiwa rĩ marakara rĩ tukamainĩra karĩmbo gaka ĩkarĩa ĩkaga ina mwingine watanya bado kwena githaki negũka thank you. Thina mũingĩ na andũ arĩa matahũthagĩra nyamũ ĩyo ndĩ ũmwe wayo. Asante sana, thank you so much. Ngwenda twĩke andũ a Kĩmende tondũ nĩ mũtuonirie wendo mũnene mũno na mwatuonia nĩ mwendete ona inyuĩ kumĩra. Harĩ ũndũ ndĩrenda gũtheria haha, ngwenda gũtheria tondũ he mũthuri ndeta haha kana mũrata witũ auga ndangĩũka haha tondũ we ti wa one term. Ngwenda kuga ũũ, ithuothe tũtirĩ a one term na ithuothe tũtirĩ a two term, ona nĩ kũrĩ mataramenya kũrĩa marĩ nĩguo tũmũrĩ akĩ serious tabotige andũ a one term we ayũguo andũ nĩ mathimaga tigai mũndũ nĩ athimaga andũ mũndũ ndaga kũmenya ũrĩa andũ mareka atĩa. Haya andũ a two term njoera iguoko ũrĩa nĩ aramenya kũrĩa arĩ. Asante sana, thank you so much. Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Kĩmũtho, ndĩrenda kũmũtwara gaceconi gaka andũ acio othe tuma haha a kanitha na arĩa marehete Madam Ann. Ũkai haha tũthiũrũkĩrie ũguo tuma, ũkai haha tu na gĩtĩo gĩkĩ njoke mũtungatĩri Johana, mũtungatĩri Tito wa Bethi na atungatĩri arĩa tũrĩ nao tũkei haha igũrũ. Mwana ũyũ nĩ inyuĩ mwahoera na no nginya tũmũnyitĩrĩre. Mbohorere rĩu, mbohorere ithuĩ mũtiuga nĩ mwanjĩtĩkĩria njĩke kaũndũ gaka nĩgetha tũke nyĩmbo-inĩ icio ciothe na inyuĩ ti mũkĩndĩe tũnyitĩrĩre Madam Ann nĩgetha ahote gũtindĩka kĩoneki na kĩ. Ũcio nĩguo mũtugo witũ ithuĩ. Gĩtungati nĩ gĩgũka auga nĩ egũkĩrehe no atanakĩrehe rĩ tondũ nĩ tũkũranchaga kambuni rĩ rekei twambe tũnyitĩrĩre kambuni ĩthĩ ti hega. Atungatĩri ũkai haha, Tito wa Bethi, mũtungatĩri Johana Batai tu haha. Ann nĩ kwenda wĩke ũrũgamĩte haha kamera-inĩ ici ũhe namba yaku ya thimũ tondũ no nginya tũkũnyitĩrĩre na andũ aingĩ nĩ njũĩ matiendete kũheana, andũ aingĩ mendete kũheo no nĩ wega ũmũthĩ ũyũ nĩ mwana witũ ithuĩ enyewe tũrĩ haha. Nĩ ndĩramenya twĩ na andũ a kĩama na twĩ na atumia arĩa marehire Madam Ann. Ani ũka haha, ani amba ũka haha tondũ nĩ ũgũtukanio. Ũka haha, rũgama hau. Nĩ ngwenda tũnengere Mama Eliza tondũ nĩ ndĩramenya nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa mũkoragwo. Ambe atũgeithie mũtungatĩri Esther. Na sawa basi, Esther wetagwo Esther Koika.
na nĩ mũini wambe warie behalf ya kĩama na andũ othe arĩa kĩama meho wambe ũmanjĩtĩre tondũ yambagio nĩ ihĩ ĩgacokerera arata andũ a family na andũ arĩa mekwenda kũnyitĩrĩra Madam Ann nĩ tũkũheana namba yake tũgĩcoka kĩgoco-inĩ tũtongoretio nĩ Apostle Job nĩ njũĩ nĩ tũgũtigĩrĩra twarĩkĩrĩria maũndũ mau mothe wega no thaa ici reke twambe tũnyitĩrĩre Madam Ann. Esther Koiga rũgama haha ndungata ya Ngai kamera nĩ iria andũ ake mende mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ ona niĩ ndĩ mwega ndĩ mũkenu mũno ithaa rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũka nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka nĩ mũrata wakwa na nĩ getĩkĩra atĩ gũka kuga atĩ nĩ gekũmũrorera maũndũ manyu andũ a Kĩnjambe na ithe ti ũndũ mwega na ithe mũtigakahe kura rĩu ningĩ kĩoneki kĩu aruta gĩa gũtuma nguo-rĩ na ithe ti andũ aingĩ ekũheĩra na ithe Ngai witũ ndagũtũma atĩ andũ arĩa matarĩ wĩra mone wĩra na nĩ tũĩ ndekũhingũra gũkũ Kĩmende nĩ agũthiĩ kũngĩ na kũngĩ nĩgetha andũ othe mone kĩ mone wĩra rĩu ithuĩ tũkĩte tumĩte Nairobi tũkoragwo na atumia aya na mũirĩtu ũrĩa ũgwĩtwo Ann arĩ secretary wakwa na niĩ ndĩ treasurer wao nake nĩwe coordinator witũ wa kĩama gĩa atumia aya na nĩ tũthiĩte wega tondũ kĩama gĩkĩ twĩna mĩaka ta 10 na gĩtirĩ kĩahuka githĩ ti ũndũ mwega gũthiĩ na kwambĩrĩria na gũkinyia gatagatĩ na gũkinyia mũico-rĩ githĩ ti ũndũ mwega na nĩ tũĩ no gĩgũthiĩ na mbere tũnyitĩrĩire Madam Ann Ngai witũ ndamũrathime na mwĩke wega. Asante sana na ithuĩ nĩ arĩ kĩrĩa twĩnakĩo na nĩ tũmũnengerete ndiũ kana kĩmotha nĩ tũkuga bai mũtige ũtũtanakinya hau-rĩ nĩ wega gũthereria andũ aya tene mũmenye akũrinũ matiarutaga mbeca na inyuĩ mũthiaga o magũrũ araiga tene ona nĩ araria wega mũno mathiaga magũrũ nowe athiaga na ngari ũrĩa nĩ arĩ ngari mathiaga magũrũ na baithikiri na no wega kwarĩ ihinda rĩu na icio twathiaga nacio no nĩ tondũ wa he kĩheo kĩragwo kĩheanagwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũheana mũndũ ũrĩa ũheanaga ndathĩnaga athiaga na mbere na gũtonga nĩguo so ithuĩ rĩrĩa twamenyire mũtũhĩngĩcaga o tũhũrage ndaramatu tũgacoka tũkaumĩra tũgathiĩ kũhoya mbia na gũkũ bara tũkĩmenya tũrĩrutaga wĩra tũkaheana nĩgetha nake Ngai eke atĩa kĩama kĩa Madam Eliza tondũ njũĩ nĩwe ũgĩtongoragia mbeca cianyu ngũtangathĩra oro haha tondũ nacio tũraciheana cimbe tũcoke o ithuĩ enyewe tũcikĩrĩrie nĩgetha tũtigĩre nĩ twanyita Madam Ann ndarĩkio ũguo thutha wa kũheana atungatĩri nao nĩ megũka mamũnyitĩrĩre ngĩrĩkio hemeno ĩna arata a Madam Ann ngĩrĩkio ũguo gũkũ tũrĩ na aikari a gũkũ na akũrinũ aitũ arĩa marĩ oro kũu makuhĩrĩrie na haha nĩgetha tũnyitĩrĩre Madam Ann. Back to you. Heni cia kĩama tũcoke tũnyitĩrĩre coke Rebeka wa Gĩkomba atũinĩre haha cigana ndistangathe balance na thĩna nayo Ngai nĩ ũtheri na kĩama gĩkĩ kĩama gĩtagwo atĩa nĩguo ndĩrauga gĩtagwo atĩa kĩama kĩa Blessings nĩ kĩamba kũnengera Madam Ann ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 25,000 mahũre irũhĩrũ wega haya tũkarĩte hau ũkaga mũtungatĩri nĩ ũretwo rũgama haha niĩ na nyũmba yakwa ũyũ nĩ mũtumia wa Bishop witũ nĩ mũkwenda kũgeithio ithe tũhoeire tareke ambe atũgeithie tatũgeithie na thikũ icio thakarĩte nĩ ũyũ geithia andũ aya wathani arogocwo mwega inyuothe ithuĩ tũrĩ akĩrĩi kamũtarahota kuga marauga nĩ a one time tũrĩ one yes we are there wakati ucio kama wakati ule mwingine si ndio tutikohenio rĩngĩ tiguo ũguo nĩkĩo ndauga na niĩ njũke na nyũmba yakwa tũnyitĩrĩre mũheshimiwa nĩgetha ahote gũkinyũkia athiĩ na mbere. Asante na mũtungatĩri na nyũmba yake nĩ mamuongerera ciringi 5,000 mahũre irũhĩrũ wega. Asante sana Ngai amũrathime. Amen. Nake mũtumia nĩ mũrata witũ mũno na nĩ ngũmũhe kanya geithanie nĩwe mami wa Apostle Ibu akũrinũ Kenya 1 mũhũre irũhĩrũ wega. Oyauga Ngai ona mũrũguo augaga Ngai mũrũguo akĩina kameme auinaga Ngai agĩthiĩ kũina kũndũ augaga
ati augaga atia ono mamu wao tugeithie nigetha urugamire atumia acio angi nigetha riu tuthi tukioyaga mbia icio alafu andu ake mende hi happy Mother's Day. Wow, thank you niguka guku kwanyu tukite kumagaria kairitu gaka gaitu tondu tumenyete ni gaitura riri na nicio tugiye kumurutira wira mwega uguo ndeto njitagwo Mama Ibu Akurino Kenya 1 ni ni mamu wao ona ngena taikaraga ina wogoka ngai. Asante sana, thank you muno. Ukaha Madam Ann nigetha utige rugama hau mamu wa Ibu ndehe namba yaku riu nigetha andu ari ndigũtinda ngĩheana mageithanie mundu ari ukaga ngauga ng'ania atuhe mbia cigana na ithe tiguo. Ukaha Apostle Job mundu wa Ngai auga ni mundu murathime na thimu-inĩ yake nĩ ikiria Madam Ann ciringi 5,000 onake muhure irohero wega na nĩ njũĩ nĩ egũcoka hano ũratutongoreria kĩgoco mũtungatĩri Tito wa Bethi kuma kũrĩa Kameme TV na nĩ mũrata witũ mũno nake karĩ gĩtatĩ nake nĩ atũhe o 5 muhure irohero wega. Thank you so much. Namba yaku tuhe namba yaku nigetha tuhe andu aya nigetha riu andu aya othe nguthie ngiugaga ng'ania ciringi mbia cigana ona ndeithia na namba yaku 0729 aria turathi thimu-inĩ yaku ongerera tondu kiama-inĩ nĩ tuheanire thiuke nayo wa Mwaibu. Thank you na mam Waibu nĩ atuikiria ciringi 3,000 muhure irohero wega. Namba yaku nĩ ka mutungatĩri 0729 kamuragethi inyuĩ mamu ticoke ha mutagikiriirie gira ithimu muke na mutungatĩri witũ tugwĩtaga u mutungatĩri Njenga nake nĩ atuhe ciringi 2,000 muhure irohero wega. Thank you so much. Namba ya Madam Ann ona we wi haha tambotike kwamba kuona muheshimiwa tondu nĩ gũkaroka thaa ici umuthi ndenda gukuhe namba yake ya thimu ungituikirigana 200 onawe kambuni iyo yako ugage onawe ni wanyitiriire handu hau ithe twathie wega ndenda kumuhe namba ya thimu tondu wa mundu mwiki wega na mundu wi kuraihu kana wi haha tondu ndiramenya ngina twi online na ndiramenya ni uri arata ingi muno. Namba yake ni 0729 96 47 38 0729 96 47 36 giari uguo kezia andu othe 38 mundu wikitie ona inyu ithi mutithukumaga ukaha mamu itu tugwitaga u ateu Pastor Gladys kiregire kwa bata hai iguru niki kiono abata ka Pastor Grace abata uguo giari uguo andu akanitha wa Madam Ann moke haha andu aria muthomaga nao onokorwo hau kiama-inĩ nĩ njũĩ nĩ harĩ ukaha mutungatĩri harĩ muthuri murata witũ nyonire athiĩ kũu ndinamenya ũrĩa gũthire. Austin njĩtĩra muthuri ũcio uka koha mundu wa Ngai menya ndu wa Kimende monire atungatĩri metwo wathiĩ rĩu mararigwo atĩ kagũthire atĩa kwa tũtige twanyitirĩra kairĩtu gaka andu kanitha tumoka hora hau atirĩ na ihenya. Asante sana ciake igĩgakinya muthuri ũcio reketerere muheshimiwa ũramũikĩria mbia ciake piraci ciake tukĩrĩkia kũina nake nĩ agũkorwo acoka mutungatĩri geithia andũ aya tucoke tuoe mbia ciaku nĩ geithia andũ acio. Mwathani agocwo. Happy Mother's Day. Akorwo we mutumia njoera tuguo kwa iguru tafadhali. Happy Mother's Day. Geithia ũcio mũriganĩtie mwĩre Happy Mother's Day. Tamuria ni ukenete ni ukorwo we mutumia Mwathani anenehe rekei tuthikanĩrĩrie tondu tukĩte ha nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe wa gũteithĩrĩria ndungata ya Ngai ĩtagwo Ann na tondu nĩ mutumia nawe wĩ mutumia ingĩgũthaitha kĩrĩa wĩ nakĩo ũtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra nĩ ũndũ waku we mwenyewe
tondu wina ciana ni undu wa kioneki kiria ararehe hunjagia itura ria mai mahiu na ngaririkana ndathi itura ria mai mahiu gutiari na factory na ni ndahoire muno ani na umuthi uyu turaria factory ria ci mai mahiu ni nyingi koguo ngigua mundu ukite ena kioneki kia gwika undu guteithia mwana waku mundu ucio ni wa bata muturire-ini waku mutikihurire ani ruhiru wega wow hurira ani ruhiru wega ko ukite ni undu wa ani please na mwire arathimwo onarage moko hatuga we murathime ani Ngai wa murathime amwende na mwike wega na ndio kana ni hogo kwanyu kwinayo nginya kuga emeni ni thina ende Ngai amurathime ni marauga ni ega muno andu aya marauga kahora ukaha ukaha mutungatiri mbeca ciaku ni njega MC ni kuona ni na mutungatiri witu ni atuhe ciringi 2,000 ti njega ndukimuhoria ruhiru wega giari uguo Mr. Gitonga kuma kuria Kiambu na athuri acio muoka nao ukai haha ka njukira na athuri acio muoka nao haya ucoke unjukire na madam uyu tumwirugamire my sister ka nguonie he mundu wanjuria kiria ati ndakiuria ni muhiku ni aika angaki ni muiretu ni mutumia ucokeria uka ka nguonie ukania na Mr. Gitonga uka tuke nawe oka ona kuria marori arenda giti kiriku ini ukomere ka kuri mundu njeri ati muhecimu uria no wako naigua ni anjia kuria rugamai hau karibu sana muthuri uria ni wanako baba itu agikorwo wi hema-ini no ni ugwititwo ni Madam Ann rugama tuke tu support muiretu uyu oko ni ugwititwo ni Madam Ann rugama tafadhali na wi hema-ini ino na wi mwite ukionyitirire kairetu gaka rugama na maguru maku owe na kitambaya gitu ndugiuke rugamire kanitha wa kuria Idi ukawe ni kugeithania ukahanguonie wende ndogeithania uka itetikona ikenge ndukuona ingi ukira haha gutikoragwo ndagika iyo ingi uko haha ni uru muno conorithia tungatiri ya Idi ani uria makirutagira ukona we ukahora alafu muthonga hanini uguo rugama hau nguonie ndenda mwike ũũ tondu ti inyuothe mũkwaria tarĩu gatagatĩ-inĩ kaya no tũcagũre mũthuri ũyũ ageithanie na madam ũyũ nake nĩ tondu wa kanitha wa Idi ngwenda twĩke kaũndũ gaka tondũ nĩ mũkire na no nginya tũnyitĩrĩre aya haha kũrĩ mũndũ ũkire no arĩ ina na nĩ kũrĩ mũndũ ũkire no arĩ heana mbia ciake ithe tiguo rĩu ngwenda tũingĩre thimũ-inĩ ũrĩa wĩna cash ekũne cash ũrĩa wĩ thimũ-inĩ athi thimũ-inĩ tarĩu mũthuri ũyũ na ndaragia mũno kahaha ũũ rĩu ndekwaria ciake tũkwamba tũcioere haha nginya warehe ga gwĩkĩra ti mwana mũgĩ nĩ mwana kĩ nĩ mũgĩ ĩni tũgwĩtaga o mũndũ wa Ngai Gitonga Bio nĩ ũrarũgama Gitonga Bio nĩ mũrata witũ na ikaraga kũrĩa Kiambu na ndarĩ gĩtĩ arenda na nĩ atũhe ciringi 5,000 mũhũre irũhĩrũ wega ũkaha Gitonga 5 ndĩgaĩkaga twethere 1,000 hau ndĩgaĩkaga na tondũ ndigũcokeria rĩ twethere 1,000 alafu he mũndũ wanjĩra atĩ 6 nĩ ya ngoma atĩ 6 niongerere mwe nigetha ĩtuĩke namba ya Ngai atũ nĩ amũikinya 7 nĩ ihũre 7 nĩ andũ igana marauga ongerere okorwo nĩ ũrauga ongerere nĩ andũ igana marauga ongerere arauga 5 basi ndĩgathi 666 asante sana mũndũ gwĩtwo Gitonga nĩ atũhe ciringi 6,000 mũhũre irũhĩrũ wega hau atũkũringa hau ũkaha mũndũ wa Ngai ũgwĩtaga Cege wa Maria nake nĩ atũhe ciringi 1,000 ciringi 2,000 ciringi 4,000 mũhũre irũhĩrũ wega nĩ ũrĩa Cegeka Cege abotige nona Cege ndũkende tũgũturanĩre na kĩrathi kĩa andũ arĩa no areka
areka ate areherie mwe ati nigetha igaike ake tunewe mwe igwe kuigeire tiga aya ucoke riu tuhe mwe ya kairitu gaka niguo ukacage kama usege ukara mundu wa maiki kama hau ndio matano kukiria asini ke maiki no ringagie na ne atuhe ciringi 5,000 muhureirwo wega. Thank you very much. Aya kaire kwa tugeithie murega inyuothe nĩ mũkũgeithĩka murega inyuothe njĩtagwo Cega wa Maria ngũkĩte gũkũ kũhĩtũkĩra kũnyitĩrĩra Madam one na nĩngũmũria na gĩtĩo ũnyitĩrĩre mũirĩtu ũyũ tondũ na mũirĩtu wa goro mũno na nĩngĩ nĩekũmwĩkĩra maũndũ ma hinya na mairũ. Thank you. Asante sana mũtike mũrerwo wega. Thank you mũno ũkaha Madam we no nginya warie tondũ kũrĩa andũ marona wana Madam angĩ makauga ũhana mũhecimiwa angĩ marauga ũhana ta ũtahikĩte angĩ makauga mũtumia wa mũndũ rĩu niĩ ndatukanĩrwo ũguo ndarigwo kũmera atĩa ndauga na tondũ wĩ mũgima rĩ nĩo gaka wĩyarie athonge haha mwanake wĩ harĩa nĩaregirwo nĩararigwo nĩ nakũ rĩu aria andũ a Kĩmende mũrĩega nĩ tũkire nĩgetha tũnyitĩrĩre Madam Ann na nĩgetha kĩgendo kĩu gĩake tũhote gwĩka atĩ gũkĩhe hinya nĩgetha gĩteithie andũ aingĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Asante sana mũtike mũhũre rũhĩ rwega ĩni ngwenda mwĩke ũũ we ingĩra hau thimũ-inĩ yaku wĩrahena na thimũ tũthiĩ thimũ-inĩ 0729 ũkĩneaga mũtumia ũcio wa kanitha witũ wa Idi mamu athomaga Idi kũgeithania haha kĩo ndagwĩta mitũ nĩ wa Idi na mũtumia wakwa athomaga Idi atĩ twagwĩta Eunice nĩ mũndũ mwega nĩ atũhe ciringi 1,000 mũhũre irũhĩ wega. Thank you mũno rĩu thi wĩikare thĩ ũkogeithania haha ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Ragũi na Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa njũkĩrie gũnyitĩrĩra Madam nĩ tondũ kuona mũndũ wa Ngai ũretĩkĩra gũka gũtuĩka ngombo atungate andũ akĩnjabi nĩ kĩama kĩa Ngai koguo na niĩ ndigũkĩte ndĩika twĩna kĩama twĩnakĩo na mũnene wakwa nĩwe njetereire ingĩ ũtarokĩra haha. Haya asante kĩamba ũcoke hau nĩ ngũgwĩta mũhũre irũhĩ wega. Asante sana ndĩrenda kũhakania na gwĩta mũini ũmwe na nĩ ngwenda Rebeka wa Gĩkomba thi harĩa tondũ nĩ ngwenda ambe atũinĩre alafu DJ nĩ ndĩramenya wĩna inyuĩ angĩ makũhete hau no tũtanakinya hau ũkaha mũhecimiwa ũkaha KK we ona thuti tu nĩ rauga Mwathani nĩ akũrorete na thuti tu nĩ rauga we nĩ ũrarũgama no rĩrambata wega mũtike mũhũre rũhĩ wega hũra irũhĩ wega. Asante sana ũũ nĩ mũthuri mũrata wa Madam Ann nĩ njũĩ harĩ o handũ ararũgama rĩu wenda kũhe ndagĩka 2 warĩria andũ aya wega ithuĩ tũtirĩ na mbara ona mũndũ wĩ hau ũraigua no ende gũka haha kwaria kana rĩngĩ wĩna biacara wĩkaga ũcoke ũtige wanyitĩrĩra kairĩtu gaitũ no tũgũkũhe kĩ nabathi yaku ĩ hau. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kimende oye. Kimende oye. Asante sana. Harĩ twari yakwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana General KK na nĩ njũĩ aingĩ nĩ mũnjũĩ tondũ gwitũ no haha Kĩanda wareri hau andũ etagwo Matathia na nĩ ngĩũkĩte gũkũ tũgacamania na inyuĩ mũthenya twarĩ na free medical camp harĩa Kĩmende na tũgĩkorwo tũkĩheana ũrigiti wa andũ 1,350 mũtikĩhũrĩre karũhĩ guo menye twĩ hamwe na nĩngĩheana mĩtĩ ya makorobia na nĩkĩo wona jeci ĩkĩnjĩta General KK tondũ nĩ ndũgamaga nayo. Nyambĩrĩrie na kuga congratulations mheshimiwa witũ mũirĩtu tũkoragwo nake kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP na nĩ mũrata wakwa ũcio anjĩtie wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũmaruta mone mawĩra ithe ti ũndũ mwega ũtikĩmũhũrĩre karũhĩ ndararuta wĩra mwega. Aya njugi ũũ niĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mũĩ Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ mwendete Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ arũagĩra rũrĩrĩ wega? Nĩ arũagĩra rũrĩrĩ wega?
ndamwona ndimwire atia ani ari ukagocera guku Kimende na ni agakorwo ena thabari ya gukorwo agithie UK kwariria andu mwena ucio niguo ke tuthie Orokarau tukorwo tugietha giti kiu gikorwo gigiti kia mbere kia bunge kia DCP ndetiguo koguo muthie na mbere kunyitirira mundu uri uratunyitirira na uratutetera tutige guthie na mbere kuhinyiririo ndetiguo na nie ne njokete ngauga gitumi kiria muiguaga ithue Gen Z tukiwa one term na tutietigagira kuga one term ithe mutire one term ithe mutire one term gitumi kia mbere kiria gituma tuge one term guheana gitumi kimwe tu taru bara turakirwo haha iretwo ya kumarirwo ni nginya Mau Summit bara yo yajetio ni Uhuru wa Kenyatta na bara yo Uhuru wa Kenyatta ahete contractor kuma France akarehia 156 billion no riria Kasongo aigerire power-ini ageigata contractor ucio akirehe contractor ungi contractor uri urarehirie 200 billion riu thirikari ya Kenya kana andu a Kenya inyue ni mutete 44 billion mbeca iria ingĩathomithia ciana cianyu tuheo na free education ya secondary na primary irora ithe ti undu moru ucio na nikio nie ndirauga mukwenda representation njega bunge ya mundu ura understand uria maundu marathie ti mundu wa kuheo 10,000 agathi guthoma irathira kuingata rigathi wa Gachagua tutigwetikira ringi gutongorio ni ngati gukurari na nikio Ngai amuhete general murugame na general ithe mutikurugama na general ithe mutikurugama na general wa Gen Z kirema giothe oke atuike mubunge wanyu ithe tiguo ithe mutikurugama na andu aitu rekei ndimwire Mangai ngarora maundu manyu ta iria ririko ona mangikahitana ngauma na thabuni bafu na ndigetikira maundu manyu mathuke na nie ndikendia ruriri na ndikendia andu aitu ningamurwirira na indo cianyu cia rari ciothe ciuke tugie na maundu mega tugie na bara njega tugie na mai na arimi aitu mathereme na githomo gitu kiagire ndimutikurugama nanie reke njuge ndikwenda gukiria hau ni ndiri ukatwaranirie igongona rio mutheri Maria Ann na ndikimwira muthie na mbere kunyitirira DCP tiguo na nie haha ni nyandikite ibuku ni murariona ritagwo Beyond Uhuru riri ibuku ni nie nyandikite ngaririria horo wa economy ya bururi kuma haria Uhuru wa Kenyatta ametigire na ngauga uria thukitio no kwenda ibuku riri ona kuhe gibao ukaunjikiriria ha okiria wanjikiriria ngakuhe ibuku wahe 50 wahe 100 MC weko kahora we teri ai horai toi kana ko akaduda haya bado abotige kidogo aboi motiga nini botige mane toni mataturi manengera uri ni uranengera mundu uriku uri uraruta kindu gia kuongerera kiria ndirahe uri uraruta ucio ka we koguo uri uraruta kindu touga mundu uria urane kindu gia kuongerera tia kumugucia reke turehe kindu kiu tigana nake kahora ni nikiona ndiota siasa taru nengera uyu waneana 50 nengera no ucio waneana iga ithe ndogo uri uraruta kindu we reke ucio akiruta Tema one haya ni uguo coka ithutha riu mwanake ucio coka thutha hani ukawane mundu wakwa ni ukuheo ibuku haya we ni ukuona riri uyu haria uneo ibuku uyu uka hau no uyu acio eri haya asanti wakuniongeza kitu ni wambe njikiririe kiria ndaikia hau riu tuhe ciaku ici tigana cici ni cia haha cia hau asanteni watu warari kwa kunisikiria ngina ici ini MC ndirio Gen Z ode Gen Z irageria niguo ndoka kunyitirira muiretu uyu na ciringi 5,000 mutikehurira karuri mumenye ndina digiri igire na ndie ndona wira wakwa ni kuhaca uguo ithe mutikuhe wira nie ngumurwirira mbunge piu ndetiguo KK kaba KK ndirauga wira ndauga ni kuga na gwika ndauga ni hagukondu na ngeka asanteni sana Mungu awabariki haya thank you muno tucoke thutha hanini Jesu tucoke thutha hanini tucoke thutha akiuga ni DCP every leader must nyitirira
Thank you sana. Ukaha Madam Rebecca. Muthuri ucio ni mwega ni atunyitire na ciringi 5,000. Ngai akurathime muno. Madam Rebecca ni muini. Kiama-ini ni agutuhete ciringi 2,000. Acoka ari haha atuongerera ciringi 2,000. Koguo ni atuhe ciringi 4,000. Muhore iruhiro wega. DJ na gitio giki. Ni kwenda utwikire rwimbo rwa atumia okirai. Bwana asifiwe. Marugame tugietagirira kiama kiharia wakamwira kiama kiao gikinyite nigetha makinya mukwambata ha rugongo nigetha na nyumo heana indo cianyu tugithiaga na mbere na kuina ithiti hega yeni haya sikiria kidogo itare urenda gwita ini kuria bebe Ana
Asante sana. Giari uguo rugama ha Madam Ann. Atumia akiama giothe kiria mwina Madam Ann. Mabetio ne Madam wa Paulo ukahaha. Na atumia aria angi maugire ni gibeti magira mutungatiri mamu wa Ibu ni akotumeire ciringi 2,000 aya angi matina guco ona ucio murahagana nake mwire oke haha munjitire tafadhali ni acoke oro haha ta muhutie ng'ong'o oka wa oka ya andu othe akiama kuri andu mathire na matina tuhe mbia ciao yari ugo mutungatiri Paulo oka na Madam uri ongi wa Idi kiama gira gabeti oke ni uru muno amwe maikiririe na amwe matina ruta mbia andu othe akiama na aria maikarite haria thi Paulo njitira atumia acio me hau ukai tafadhali rugamai sikiria DJ tafadhali rugamai tondu noguo tugeka kwanyu rucio rugamai acio mere hau tatu mujire mwagira gibeti mwathi maikara thi ukai ha tondu tukiari uguo umenye kuma na ithurano kuria ni orokarau cirarira tigithiru tondu mekou magika maundu maria mareka na ni tuku expectaga no mahetukire haha ndagika iyothe nikio turoka turugamite haha na tondu ni DMC mureke ni ndi mutongorie oguo ndira mutongoria na inyu muikare o mundu kiama kiria ri mutungatiri Paulo uka haha wakine ka tutire na ndagika ingi kurikia turarikia atumia acio taturugamai aya kiama haha ukai tu no wega ukai tugugikagiriria cianyu ciuma 25 na cia guikiriria Madam Rebecca ni atuhe 4,000 mamu wa Ibu ni atuhe 2,000 mutungatiri ni atuhe ciringi 5,000 bora inyu mutigagiuke ukai haha no menye twarikia na inyu turenda gwata kiama kiu kingi nigetha turikie nigetha nao aini aria twetereire toni ndiramenya mauma na kuu othe makinya haha riu ndaneana kigoco ndigucoka horo-ini wigie gwitia mbia mutungatiri Paulo geithia andu aya utanaheana mbia ciaku muriega andu akimende muriega riki ngai wa mwaro murathima ni gwitikira kunyitirira kairitu gaka gaitu riu tuge no mukurino no ani tiguo hari undu ungi theti uguo no uguo murauga ni kanyoni gaka gamberita riri thank you asanti na mutungatiri murata wakwa wakini nake nona ni agikurehere imwe muhure irohiru wega kesi uthire ku uka haha uri guthiuruka na ndie ndiro ciaku ko tuhe mbia na andu ni moe guku kimende ni uri mbeca ona ni utumaga tuhe mbia ciaku tuhe ciaku tukikira na thimu igire utwagire kindu nawe ngira hau thimu-ini tha ici ni njega ini anti mado no igwa maragwita anti mado ini okahora giari ugo ndenda kurikia na kiama kiharia nigetha riu twambe tuine wega twambe tuine wega ini ona ni ndiraigua no nyinite ndiraigua rwimbo rwakwa rukigamba hau auti ajigwe kaninie acokera ringi njigwe kaninie ona ni ndiraigua wega na ni nyinaga ndenda kuigua kaninie biũ na ni ngoira ciarehe mbi ciaku no tumira cigana ciringi 1,000 asanti sana turenda kurikia he muthuri murata waku haria muthigari eko muthuri ucio ni uriku tatwitirei muthuri uyu mutungu tondu uka amuke na mukurino ucio owe wi hau ukayo ndungiikara na thigari nawe wage gwimwireha iguru mureha iguru muthuri uyu ni mwega thirikari iruta wira muritu muno ko mutiwe oguo mutunguhite muke mabatite haha mugiuka haha aiko wi hawi mukurino na ni urona ni mukurino wanyu na ndi uramunyitirira na ni uraigwa wina wendo uka yambai mwambate haha ukai haha okahora ukai gutiri undu muritu ta wa mbia tondu onacio no iri kiundu ona kanitha gwakinya ni kuhotha ukona andu mamboeka gwakinya ni rwimbo othe makarwikira iguru asante sana kuja utusalimie tu sababu hawa watu nasikia wanakutambua
Alafu pia huu unajua ni rafiki yako, umsupport tu. Kama wewe ni Mokorino na uko hapo, Anipelezu. Karibu sana. Negera mudhurio atugeithie. Salimia hawa watu. Alafu sasa mimi nitaimba wimbo yangu mkiwa hapa nyinyi wote. Tukipeana pesa niimbe, alafu sasa niite waibaji tuimbe. Morega rege. Asante. Asante. Nataka usapoti urafiki yako sababu pia nakujua. Ukaamro tigeithania. Si rafiki ni tata. Rehe bia cia tata. Wea bo tugeithie mundu wa Ngai. Morega. Thonga hani uronwo hari. Baba. Morega. Nani ndi mwega. Kama akinjirania atia. Maroria ko tari ritwa. Maroria ko tari ritwa. Haya tugwika ũ maheritwa. Ni brother yake. Haya brother yake etagwo atia? Mathenge komba Judas Munyanduru Kanyutu. Thank you mathenge ndwara ndunga kamutu akakanyutu. Rehe brother yake. Tugiririe kairitu gaka kanyu. Anperez namba ĩrĩa tũrekĩra nĩ 0729 nigetha tũingĩre wĩini-inĩ 0729 96 47 38. Okorwo nĩ cash ũnengere, okorwo nĩ thimũ nyone message ya mbia. Nĩ gũtwĩra nĩ cigana, kwanza nĩ mwale wa nyũkwa. Agũikĩrie cigana? Nĩ njega, ati araigua nĩ nini, amwe ciringi 2,000. Mũhũre irohĩro wega. No akĩhenie sister yake. Asa ciringi 2,000 nake Anperez nĩ atũhe ciringi ciambeithie. Mũthigari ni Anperez nake nĩ akuongerera ciringi 1,000. Mũhũre irohĩro wega. Haya brother yake nake nĩ amuongerera ciringi 2,000. Mũhũre irohĩro wega. Haya asante sana. Heki amakiuma haha. Na andũ acio ngwĩciria thaa ici nĩ akinyu. Andũ acio thaa ici nĩ njũĩ nĩ akinyu. Asante. DJ ndirenda gucokia Apostle Job haha na mundu gwitwo Tito wa Bethi twambe tugoce Ngai. Na mundu gwitwo Austin Muturi wa irathiro ria riua. Ngiari uguo makoro magiuka nigetha twambe tugoce Ngai nigetha tuthiite wega. Mutumia ucio uma haha eko wa Idi mauma atungatĩri na maugire megwetanĩrĩire gikundi na gĩtirĩ kĩrakinya. Oko gĩtirĩ kĩrakinya nĩ wĩna cio acoka. No itanarĩkia nĩ Google ũũ. Reka tuhe mũndũ wothe wĩ haha namba. Mũndũ tũranyitĩrĩra gĩa kambuni. Ngũheana namba tondũ haha nĩ ndona mũjeci wahe ciringi 200 haha. Ũngĩahe 100 rĩu ndĩrenda kũheana namba nĩ tondũ wa mũndũ wendete gwĩka wega. Na rĩngĩ nĩ ũraigua ndũngĩhota gũka haha. Ithe ndũngĩkena tũkĩgĩa na kambuni gũkũ. Tũnyitĩrĩre Madam Ann. Abotige DJ. Ni ona ĩno haha ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mwega na atinda haha ine. Nĩkĩ ĩno ũraigua atĩa? Haya, thank you. Mwĩkĩrĩre namba ũcio. Namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya thimũ nĩ 0729. Ingĩra thimũ-inĩ yaku no korwo nĩ igana tũtikũrega nĩgetha tũine. Onokorwo nĩ kũrehe ũkũrehe atũrehere. Security witũ we haha nĩ ararora mbia itingĩthi kũndũ. Oya thimũ yaku namba nĩ 0729 96 47 38. Sau nĩ ndĩrona madam wĩ harĩa akĩruta thimũ. Onokorwo nĩ igana 50. We twĩkĩrĩre Ngai nĩ egũkũrathima 0729 96 47 38. Tarĩu cokerio stage o arenda gũtũhe igana. Arenda igana gũtũhe igana. Anona kũrĩ andũ ega twethere stage. Rĩu hau no amenya ingĩria guoko rute igana. Twetherwo nĩ ici haha. Ni mũnengere igana hau nĩ mũndũ mwega. Namba nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩgetha rĩu tũine 0729 96 47 38. Tarĩu mũthuri ũyũ nĩ atũikĩria kĩndĩ. Njokera rĩa mũico DJ ucoke rwĩmbo rwa kore tũgĩetagĩrĩra andũ me haha na nĩ njũĩ nĩ megũcoka. Ithe ti hega. Namba ya mũico nĩ 0729
964738 ni njitagwo Waweru Kimotho wathi YouTube niguo ugukora ndirenda DJ unjikire rwimbo ru nini no korwo ni ifungo igire ndio kiambatana hadi na haya shikilia kidogo okige ini asanti ini tugika uguo ri tukurikia na muthuri we ha murata witu na tondu ni akinya na tutikumuhingiriria mutugatiri ucio ndungiamuikaria thi ni okiokite haha atuhe indo ciake acoke ikare thi ukaha baba witu ukaha nawe uka na gibeti giaku na thimu athuri makona ki waleti haya ukaha tulirigia na kiama kiu kia tungatiri kiuma hana ndiramenya haria githire asanti sana baba witu ikandwa yo geithie muthuri uyu ndenda gukuhe namba nigetha ndukauge ni ndakuhingiriria noya okorwo ni wikitie ri ni tokurora ngurora message nigetha nyinire andu aya ni muheage namba hau nigetha ndarikia nake riu twambe tuingire woini-ini tondu ndiramenya ndungata ici ci haria na ndureke ageithanie wakigiria ageithanie niki tokoina rimwe turarora mwena ungi tukaina tukinyitagirira haleluya muriega ndebenite ni mukire gitokaia wanyu gutoni ndire na maneno nini muigwaga ndatigitwo ni my wife akarutia nero bianjirage miro kina gindi agandia wiki Yugarelation sipu ya madarasani no gine come to end indefinitely akinjira atiarire gwikwa education yekerigoni na ndagaire na dislocation ya left hand na ni murono na inyuere akinjira atiari kinjira ndinge iganira kungekeriwo kai ya suragio na hanga haleluya ini ni mwanake oiga undu mbore oiga uzike mwanake ndi moyo na uwega ndakurarire na thina ina uwega ndakurarire na thina wakuna nguni mwanake ya magego kanua gatigwo tangoru itari mundu iri undaraga ngerekererwo ni mbia iri undaraga ngerekererwo ni mbia ni uru thank you Guy. Aya, thank you so much. Ndio kimende ndio tuna aini hapo. Kuri mwini wa huko, ndio huko. Basi hali no. Ni nyumura asoka. Agikoro we mwini we wa huko, uthi hala tukurikia kigoco. Tukwira na haha kina kindo thaire. Kama wewe muibaji, ni wimbo pale. Taru ndirona he mundu retwo KH senior Eko senior. Sinieko. Yeni ndio turaigwa cianyu cina hau. We muini. Kama wewe ni muimbaji na ni wa huku peana wimbo pale DJ ndugeke mundu matharau hau. Muini oka wikire rwimbo rwake nigetha ndagika ta 10 nigetha turirikireria wega. Ngiono na ndona kibe wawiri haria. Kibe uma ngari-ini uke haha nigetha twike ate muthuri ucio athiko atuhe cigana. Nekire mwaki yake DJ ndenda ujikire rwimbo rwakwa nyine nigetha mutungatiri Job karibu sana Apostle Job riu abata haha nigetha twambe tuingire kigoco-ini kibe aba ukite yo kwanza nani we turainire nawe rwimbo rwakwa rwimbo rwaumire last week ukaha kibe ukugeithania ni njui kutuhe mbia ucoke tuine rwimbo nawe tucoke tuingire kigoco-ini nditiega uyu mahana-ine nau Waweru wake mimi. Udana sege wawili. Oyo ta sege wawili. Yamatiana inde. Adi abotige hau kinanda mundu wa Ngai. Kiu kuhura noge Saimo. Ni uri nguthi muno we. Oyo etagwo kibe wawili. Etaga sege wawili baba. Kana Sara mukimunyia kamwita ta. Na ithe mutikio nyimbo ciake. Ni wathi YouTube rore kibe wiri. Wari kiugo nani rore ciako ni ngoragwo DMC gitagwo Waweru Kimotho na mundu gwitwo kibe wawiri ni akuhe ciringi 2,000 muhore irohero wega oya maikio kibe DJ ikira rwimbo ruto turainire nake ri tururinge ithiti wega haya twende kazi sasa
icokererio mwago wacio ewitani anelele ciana ciake icokererio mwago wacio Yeah.
wa Kimende aine na wapi makofi ya madha wa mao wewe. Aya ngoja tulehere mundu wa Kimende niguo ndirauga muini wa guku Kimende okay ine na ithuĩ ha aya wapi dulu mwana ndegitagwo na kĩgokora no wa guku kwanyu niguo tuongerere iyo ũngĩ ũmwe he mundu wanengera kanyamũ oka na bidani ona bidani ũrĩa wa gũkũ nawe oka reke ituĩke atĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo kũiganania nĩguo ĩni agũkũ maine tucoke tũrigie na matha wa mao na tuhe matha wa mao ũyũ wa rũno ũrĩa anorire atĩ twamũyũ aya DJ tuone kazi yaku nĩ ndaci kana nĩ gospel nĩ gospel nĩ ndaci na hewa ine ndaci keine ndaci tũrĩkie na amete matha wa mao nĩguo maituri na kimako kigikoro nindi twaria turi na matukwini maya aya marathomithia ciari na mathina makinya Nairobi magagitua kura matu turia Nairobi no kaikoragwea natia okorwo ni magagarura gaceri gaitu karia koimite gĩcari gaonoku thikũ ici nĩ gũkarakĩta serĩkwini wadongora kenya kwere kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ ndonire gaceri kanyu Nairobi gakinya Nairobi moyanire na gacĩri karĩa karamũrire ũige ũgĩcagi kando maya maica marenda ũikare kĩndigito kũria Nairobi ĩno kaikoragweana atĩa okorwo nĩ mayagarũra gaceri gaitũ karĩa koimĩte gĩcagi karĩ kaonoku Ikusi niko para kita serikini. Ameiva. Pigieni mtu wa Kimende makofi mazuri. Wow. Unaona andũ akwa nyine makwenda. Twende kazi. Thank you DJ kidogo. Kama ira twekera irwo ri. Ndutiite mugeni wi haha ambia rehe indo. Mwite okay. Dani wa Nyoto ka haha. Ni utuhe indo nigetha riu tuthie rwimbo-ini non stop. Dani wa Nyoto ndirahe ritwa riaku haha na ihenya eni riu we ngire hau YouTube ukirora Waweru Kimotho urore uria nyimbo iria tuinaga hau wakamwira Nyoto okite kamwira Dani wa Nyoto okite DJ twende kazi twikirira ruru inago rwitagwo kigokora mwana ndegitagwo na kigokora thie tiguo ni thank you DJ umanyitithanie niguo Imejari wapatile wanutile Mokoro mori kumuno amabe Nataro keiro nararaga kimitaresi Nima mwana naitago na kigokora Ime mwana rekeo nagaga mutani Mwanetia mwoga tenda negera goira Etia kirogo yodane agwa nyamoya Kondo mwana naitago na kigokora Kukaini momara tuera Tushana cia kuenda wewe baba wito Twagwathĩkĩra tũrĩrĩ agokĩrĩria kwenda Tondũ mwana ndegitagwo na kĩgokora Ithe mwana nĩkĩo ndagaga mũthenya Monetia mũgatenda nengera gwĩira Etia kĩrũngũyũ na ndeagwo nyamũ yake Tondũ mwana
Ndenda kurikia na matha wa mau. Nimwendete matha wa mau? Biũ. Nĩo makwa maokĩte ũhorera. Aya gĩũke ũine handũ hake. Ũka we. Ũka. Asante sana. Ũmũthĩ harĩ kaũndũ tũgwĩkaga na no nginya tũthiĩ tũgĩtwaranaga. Matha wa mau ũka haha. Haya. Ndiramenya haha. Sikiria kidogo DJ tafadhali. DJ ndiramenya ũraigua to kũgũrũka. Rĩu ndenda gũkũrekereria ta ithaa igima. Matha wa mau nĩ njũĩ nĩ mũrata wa Ann. Ann ũka haha. Ann ũka haha. Ta rĩu mũthuri ũcio kĩramwĩra mbate haha. Njĩtĩra njambe John wa gĩthomo. Njĩtĩra athuri acio moke ũkai haha. Aya nĩ arimũ. Mandamwani coka thutha hanini. Matha wa mau. Ndenda arimũ na inyuĩ, arimũ nawe. Na etagwo atĩa mũndũ wa Kĩgoco muma nake, mũthuri mũrata witũ. Tũmwĩtaga ũ? Botige na kife. Kũmũthuri ũyũ. Nĩ sawa nĩ one time. Tũtanakinya ha one time rĩ, ingĩra ithimo-inĩ cianyu. Okorwo nĩ cash tũtige twanyitĩrĩra mũndũ nĩgetha rĩu tũinĩrwo nĩ matha wa mau. Nyĩmbo ta igĩrĩ nĩgetha tũnengere Apostle Job tondũ nĩ njũĩ hau thutha witũ. Garatathi gathire kũ gathimo. Haya namba nĩ 07 tũkũingĩra thimo-inĩ. Botiga rĩu nani? Mwarimũ. Mwarimũ witũ teacher. Haya ta nĩ tũmũinĩre mwarimũ witũ teacher. Na nĩ kwĩra ciana cithiĩ mũgũnda ikaiye mbembe. Andũ nagũra mbembe haha. Tuikĩrie mbia. Tũhe namba Madam Ann. Na matha wa mau cia matha wa mau no tũgũtangatha 0729 96 0729 96 47 38 taikie noko nini tũgwĩtaga mwarimũ gwĩtagwo mwarimũ kana ndũ sawa tũgwĩtaga ũ Kanjeri nĩ atũhe ciringi 1000 mũhũre irohe wega na nĩ egũtwarĩria haha baadaye. Horerai matha wa mau no ekũina twambe twĩke kaũndũ gaka reci yaku tuone ngwenda gũkuona wĩra wa MC nĩ kuona nĩgetha rĩrĩ
Tigagituike iguthiaga ruhuho. Mathawa mau ciaku ni cigana? Basi na mathawa mau akirikia kuina uguo haha ni aguikiria ciringi 1,500 muhure ikaruhi kego nake ukahaha ciaku no cio itari ndirona ini ani mwaura ciandi cigana nanda kora ciaku cina katunamba tunina ni atwa ciringi 500. Haya tuhorerete uguo he timu yuma haha ukaha mundu wa Ngai onawe haha ko tuhe mbia ko haha ukona we tondu momuini muratanyitirira ikairitu gaka thii hau 0729 Jehova murenda rwimbo ruriku rwa mathawa mau tondu thaa ici ni inyu muramwatha murenda ruriku ono wa mihaka murenda ruriku by the way Tomoko macho-ini auga ni egutuongerera ngiri arauga Tomoko no ore ore hana mbeca we nawe macho-ini ndungieruha uguo wage ngina ngiri ungirehera Ani na ne wakwanyu turehere 5 ha tuine Tomoko ini na njamba ici no nginya tunyitirire kairitu gaka tondu nawe rucio wageta no nginya gakuhe mbia ini mathawa mau reke turikie haha ni uria guthiaga mbeca ciendaga kahora ciaku cia thiune nigetha mathawa mau ainithio ni Ruthu marikiririe nigetha tugoce Ngai riu Apostle Joe Paul ni gukuiga no ni ndiramenya mwina kibe hau na Simon mubangane haria mukuinira na Austin na Tito nigetha turikie na ni ndiramenya o thaa ciothe wona tuikarite turorete mwena uyu waithaka no atuike uru muno agiko matigukinya no turakihoka Mwathani. Asante sana ciathie DJ ndutige no ibio ria maundu DJ Sesmo ni mwendete DJ Sesmo tamuhore iruhiru wega na madam ucio ainire hau ni mutumia wake eko na tucamanagia nake kuria gwa Kameme rimwe agotige na wa mamu turari horo wa DJ Sesmo uria ni wa Kameme kuria Kigoco na Martin ni tucamanagia nake ni riu bebe taru icigire-ngirikia ndihire andu eri maria niguo. Haya rehe mundu wa Ngai ni ithire. Haya na muthuri murata witu tugwitaga u Jeremiah ni atuhe ciringi 500 nake ukaha mundu wa Ngai na cici ni ciathi ciringi 500. Asante sana DJ abotige mathawa mao no uraingira hau arikia kugeithania ni jo ni uri fujo ageithania acoke atuhe rwimbo niguo. Karibu sana mathawa mao muhure iruhiru wega. Karibu sana mama. Aya, thank you muno mundu gwitwo wa Weru wa Kimotho. Bwana Yesu asifiwe. Andu ake mende Mwathani arogocwo. Jesu ni muriithi. Tungiuka na nikio tukire nigetha tunyitirire kairetu gaka gaitu ni tukuina mihaka ya gwitu mwana witu ni tukuina thuri maheo giteo ni tukuina Tomoko icio ciothe muragweta ni tukuina. Bwana Yesu asifiwe. Nie njitagwo Martha wa Mao nirio ritwa riakwa no Mao ni gwitu na rio Martha nirio ritwa riakwa tuoka ni tondu wa mundu gwitwo Ann na ithe mutirona Ann ari smart niguo Ann arenda gubundithia ciana citu citumage nguo tugakorwo twi smart ithe horo cio ti mwega na tondu ithwe Korino ni turi rwimbo tuinaga rugaga andu mendaga kindu kiao ithe tiguo uguo no wega mwende mwana uyu tondu niwe kindu kianyu. Ngai amurathime na mwike wega. DJ Sesmo kazi kwako. Igoro
nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũnena tũinũke thayũ. Gĩciĩ njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu nacio imume thutha. Njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu nacio imume thutha. Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũnena tũinũke thayũ. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũnena tũinũke thayũ. Nĩwahingirwo njĩra ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩndatũrũrĩirwo mũno. Ũkĩaria ciugo cia Ngai konio ũkiuga nĩũgũthiĩ mbere yakwa. Unange nĩgĩkono igũrĩ iko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria. Unange nĩgĩkono igũrĩ iko ciothe iria niĩ ciahingagĩrĩria. Nĩweheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginya kĩo. Ũkĩnginyia kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginya kuo. Ngai nĩakaya gwitũ we nĩwakĩrĩire. Nĩgĩkoya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga. Nĩndaiguaga ũrĩa ndatarĩte ndabatiĩ gũkorwo ndarĩ. No ndiamenyaga nĩ atĩ ndabatiĩ gwĩka ũndũ ũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ maithũkũri na irema na nĩgĩko na irima ingĩna mũmũna. Nĩ tondũ maithũkũri na irema na nĩgĩko na irima ingĩna mũmũna. Nĩweheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginya kĩo. Ũkĩnginyia kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no nginya kuo. Ngai nĩakaya gwitũ we nĩwakĩrĩire. Nĩgĩkoya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga. Nĩndarĩ wa gũtirwo ta rĩngĩ. Nĩkĩarĩthithĩkane ũtao. Rĩu wakwa no tawao. Ngai wanyonirie hitho. Nĩtũmothe tamathire Ngai. Na ngĩmathio thamaki wake. Na ũthiku waguo ngĩrenda. Maya mangĩ ngĩkĩrĩrĩrio. Rĩrĩa ndatuire wĩra wa Ngai. Atĩ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Atire wĩra wakwa wake. Nĩkũmatha tamathire Ngai. Na ngĩmathio thamaki wake. Na ũthiku waguo ngĩwenda. Maya mangĩ ngĩkĩrĩrĩrio. Thamaki wa Ngai woka. Wathikithirio mothamaki marĩa mothe meanĩrĩire. Atĩ nĩguo macokie thutha. Nĩkũmatha tamathire Ngai. Na ngĩmathio thamaki wake. Na ũthiku waguo ngĩwenda. Maya mangĩ ngĩkĩrĩrĩrio. Ndigĩra ndigetha ngĩkĩra. Nĩgĩakũrĩa na gĩa kwĩhumba. Na ndikaga toro ngĩciria. Rũciũ rwakwa rũgaikara atĩa. Nĩkũmatha tamathire Ngai. Na ngĩmathio thamaki wake. Na ũthiku waguo ngĩwenda. Maya mangĩ ngĩkĩrĩrĩrio. Ogina ya kuru mundu wari umwe bitu mari yothe atano maigire magutanga cuba atano kigu maruko irie mate yeriko yo magutagotha mũrango maruko irie maũndũ mathĩno kuonokia akanĩrĩra mbere ikũri ũcio matungatagĩra amwe nĩ hinga Jesũ nĩamerire mathatagia ikombe ciao
rũmbũirie maũndũ mathĩno kuonokia akanĩra mbere ikũri ũcio matungatagĩra ndĩgĩteithĩria mũĩ na marĩtwa manyu ngamenya wega no hĩndĩ inyuĩ mwandĩaga na mĩromo no ngoro cianyu ciarĩ kũraya na niĩ nĩrĩko ciao agũthagũtha mũrango marũmbũirie maũndũ mathĩno kuonokia akanĩra mbere ikũri ũcio matungatagĩra akimaĩta Jesũ amacokerie ndarĩ mũtu ona gatarũkĩrwo ndarĩ mũrwaru mũtiokire kũndora ciĩko ciao ikamaingĩrĩria nja nĩrĩko ciao magũthagũtha mũrango marũmbũirie maũndũ mathĩno kuonokia akanĩra mbere ikũri ũcio matungatagĩra DJ Sismo. Kiambĩrĩria tene mũno nĩ kwarĩ maĩ na roho nayo nduma nene mũno yahumbĩte ituri cia nduma-inĩ nenema ĩkayũkũithĩtagwo agũthondekere nduma-inĩ agũtuotherio mũrĩkĩrĩa andũ ũtheri ndwakana ũtheri-inĩ tũkoranaga ũtheri kwaya nduma ĩkayũkũithĩte nduma-inĩ agũtuotheri tũmenye nduma-inĩ nenema ĩkayũkũithĩtagwo agũthondekere nduma-inĩ agũtuotherio mũrĩkĩrĩa andũ agĩcemania na Ngai akiwa nduma-inĩ thikũ ithatũ akiumĩra arĩ Paũlũ nduma-inĩ nenema ĩkayũkũithĩtagwo agũthondekere nduma-inĩ agũtuotherio mũrĩkĩrĩa andũ matũrĩa tuonaga na maitho kwĩ moritũ mũndũ ageragĩra nĩgetha Ngai amũtoranĩria mũthenya ũmwe atuĩka ũtheri nduma-inĩ nenema ĩkayũkũithĩtagwo agũthondekere nduma-inĩ agũtuotherio mũrĩkĩrĩa andũ. Asante DJ. Haya. Nimukwenda kuona DJ yule uratuhurira nyimbo. Nimukwenda kuona DJ ucio. Eni. Ndimuonie mutumia wake. Adijere mutumia wake. Ifungo igire na chorus. Na reke ngwire wa kimotho. Acoke erehe. DJ ucio ratu DJ yare. Akoragwo Kameme FM mena Mansai Monakata. Murenda kuona DJ witũ na mande athiĩ Kameme FM ere Mansai Monakata andũ akĩmende nĩ mweka atĩa na mũrauga atĩa Ngai wa igũrũ. Asante. Nimukwenda kuona mutumia wa DJ. DJ rĩu na gĩtĩo gĩkĩ wenda kũgũithia ũmenye kũgũithia mutumia waku mwĩkĩrĩre ibungo igĩrĩ ũcoke wambate haha ile ti wega. Twende kazi DJ. Ndokata-inĩ ciaku njiĩirwo nĩ ngatho nyingĩ Ngai nĩ kũrĩa wandutire kũndũ itangĩarutirwo nĩ mũndũ tigani na ciaku cia njiĩ
cia kwa ciugĩte nĩ ndathira ũkiri ũkĩndiũkĩria mwĩhoko na ngĩrũgama wega gũteithia ndinga ũkaingũrĩra rĩrĩa ndĩrateka-inĩ ũkanyonera njĩra ya rĩũrĩro nĩ mũrata wakwa wakuĩ iwe mũndũ wĩrĩri na mũhonokia wa muoyo wakwa. Wanajaya marima wakira baba nogethikira mandegeire mitego nĩhokire no kĩndegũrĩra thikĩtio kuruma nĩokĩnyita onete mũico wakwa nĩwaramũranirie mũbango nĩwĩtaga kũndeithia ninga ũkaingũrĩra rĩrĩa ndĩrateka-inĩ ũkanyonera njĩra ya rĩũrĩro nĩmũrata Wapi shangwe na vigeregere? Ukanyina watu. Agithioreria mutheoka. Tamuria iwathiko. Orera umutheha. And now, mundu uria gutuhuragira nyimbo haria. Our DJ Sesmo. Nebo uyu. Wapi shangwe na vigeregere muhurera uyu guo? Monekau ageithanie. Top shota siku zombo sindio? Zetu sindio? Aya geto DJ Sesmo na tokana Man Simon Nakata no mwendete ngoro inyue muramwitikire ngoro guchira ni Man Kata mutigetikire nima joka kuri Kameme FM show ya homuka ugai Man Simon Nakata toke homuka siku zombo sindio Sopshota mwacha huyu mada. Aya kidogo tu Mwesh kidogo tu huyu mnao huyu ako sawa Top Shota sino hiyo huyu ndo tuko na yeye na kule ndawaambia alikuwa ameniita katasi yenu na dadhi Jeremiah Simon Nakata atea nimwambie aje. Aya niambie msae Uhuru Kenyatta aje ndio anakujanga kwa natusikiza. Nimwambie aje. Nimwambie kabisa siku zombo wake madhara wake yuai. Aya ena muthuri kioje ta kuria Kameme TV nene huo. Nimutinyo na ale mwe. Ge DJ nyimbo imwe. Nienda niambie Martin wa Janet aje. Hapana nimwambie aje. Siku zo. Thank you so much. Oye tawo Sarakiari ni msiti wangu. Amsalimia makae. Ni mrembo. Bado. Aya, salimie basi. Saseni, mko aje? Naitwa Sarakiari na mbarikiwe. Na huyu ni mpoa wangu. Wow. Thank you so much. Maure irohero wega. Ndenda kumuria atiriri. Thaa ici mathaa matukinyite ri murenda ki haya kenjokie kiuria kio okai haya thikiririai haya ndugiturie riu kwire ngwenda ukira no ndirakurehera uguo turaria ri mundu gwitwo abotige kugeithania uyu etagwo Makinya na ogai mutura muoyo na Ruthi wa mamu ni muira tondu mararia na Waithaka na guko nikugeire jamu na tutike matunga o no ri muinithia mugithi wa kamwe oko ni mekuingira na ni murona uria ngari iroka na maria na Ruthi haha ndagika igiri oko jamu ni guthira ni megukinya ha maga thaa ici ngwenda apostle uke andu amaine kigoco marikia o no gwita mundu ucio raina mugithi ha niguo haya no thaa ici ri mwitikira na ithu tugoce Ngai niguo tugoce Ngai tondu no tuigite muo ithe mutiendete Ngai andu akimende oya guoko gwaku na iguru guo ni akiri hega tukwamba riu tuine kigoco kithe wa wirio ke haha Apostle Job ndiramenya kana Tito wa Bethi niguthia thire ututware riu kigoco kia ndagika 10 nigetha tukirikia tucoke na mundu ugwitwo Mugithi
tukureherwo ni mundu witagwo Makinya no tutwara hau ambe atukidogo tucoke tulikie wega. Karibu sana mchungaji, twambe tugoce Ngai. Karibu. Haya. Kimende muriega. Oere maiki. Muriega. Reure. Omothere. Twatiga twaiga atia. Ate twatiga twaiga atia. Kore gwito Nairobi ri. Haya, tusaidie na mic tafadhali. Twaiga kiarano giki. Andu a Kimende muraiga atia. Ate muraiga atia. Haya, mic tusaidie na mic tafadhali. Mic moja. Mundu uria murenda guthura goko kwanyu Kijabi murenda oke na kiama kiriku? Ati kiama kiriku? Kiama kia DCP nikio Andy arokire nakio. Wapi makofi? Andu wa Kijabi, mutumia uyu ni muiganu, ni muiganu, ni mukamuhe na kiama kia DCP kia Rigathi wa Gachagua, ni mukamuhe. Nyoni aina cieko, nyoni na kara. Goja. Andu a Kimende, ate inyuĩ nĩ mwathurire ruo, nĩ mũraigua ruo, mwathi thibitarĩ rĩ, nĩ mũraigua ruo, reke tuge twethurire ruo.
Makinyoka. Haya, kuna DJ wa huku Kimende. Tunamuita DJ nani? Dante. Haya, oka no agano. Andu akwa nyine marakogana oka. Wapi makofi ya DJ wa Kimende? Oyo haya na kiguku. Sikiria kidogo. Nyitirira. Koyo amuheaga ki? Ateyo no. Ne DJ wanyu. Haya, reke itorie DJ wanyu kiuria. Kirai. Ni uri mundu. Tutirauga Wantam na inyu turorie kana ari mundu. Uka ni uri mundu. No ti kuikania i. Andu marenda mageithie. Aya ngina twana. Kamara kiuga na hinya atia. Kamara geke neke. Nege tugati. Thank you. Rekei atugeithie. Tucoke ndimwire haria tukuingira niguo. Turikiririe wega. Thank you. DJ kazi kwako. Halo. Top shota. Murega andu a Kimende. Niĩ njĩtagwo DJ Kante. Ngai haha hena fani waku, nona muthuri uyu. Aya tutulie. Wewe mũrĩhe wega we.
Haya, tuende kazi DJ. Aende mwendete muno. Tona inyo muko me fans makwa. Odroike mori ne bonyitirira madam uyo. Ni wanyitirira ginya youth yakagi. Aya murathime. Haya DJ rugama hanguonie, rugama haha. Haya, bai mutige. Muthuri uyu tondu ni murata wa DJ Says Mori. No mwende amuhe show kwa Inoro. Ageithia andu akimenda niguo. Haya, tweheretie siasa ri. No mwende Says Mamathi nake Kameme TV kwa Martin wa Janet. Ndathie njire Martin atia. Ete DJ yo. Kante. DJ? Kante. DJ Kanta. Kanta. Kante. Nemukamwironera. Nemukamwironera. Oya moko igora kone ukamwirorera, ne ukamwirorera. Ina mwingine watwaria. Aya botige. Matautha. Botige. Akaitwa metukurie DJ wanyu. Niguo. Haya, nie tondu wa JCM thoma kanitha wa JCM ri. Twathi twire Bishop Ben atia. Ete uyu. Twire DJ Helper ete uyu. Tumuone JCM na Kameme. Na kwa Inoro. Ona no twire muthoni wa Kirumba mwite. Ithe tiguo. Baby top, baby top. Twire baby top gwatwetire jana eno. Bas, ithuĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ njũĩ nĩ egũtũhe namba cia thimũ no ekwamba kũhe DJ na tondũ na ithuĩ nĩ tũthiaga mawĩra maya na twĩ ma MC rĩ tũgetaga DJ iyo akahũra kũrĩa Nairobi nginya amenyeke tũmũgucie kũndũ kũrĩkũ Kĩmende no akarĩ kũraihu ithe bĩa toigana nginya taũni bas wĩtĩkie MC witũ nake Madam Ann nĩwe wĩ haha na nĩwe mheshimiwa witũ auga nĩ ekũ make sure mwanake ũyũ uga ni akinya kule Kameme TV. Wow. Na inywe mu make sure ni mwacagura madama. Ni mukamacagura? Ni mukamacagura? Thank you. Haya ndirenda twike atiriri. Tumutume haria niguo. Ithe ndamuhuragira mugithi. Athi haria riu niwe gutukania mainena. Bas. Kana ni ukumuteithiriria DJ muteithanie nake hau niguo. Riu wethie haria andu amarenda riu kuina. Haya riu mukihore mutikireke agikinye haria. Athi hau DJ. Nino ni ndaremirwo ni siasa twina matha wa mau. Ni waremirwo biũ. Ni ndiugaga tu kana one time ni ndiwe. No ni thuranaga niguo. Ithe ti wega mundu kuuga. Ni uhoro wa siasa ni itire iranyingi na cia nyingire ithe toko kiugo nani. No tondu Madam Ann eguko no nginya twike atia. Tumunyitirire mundu arute wira uria uri wake nie ngoragwo MC na tariu Saturday ndari o kundu kungi MC o mwena wa siasa na ndarire cia two term na riu umuthi nguria ciake niguo ithe ti ega no ni tugutigirira DJ witu ni twamukinyia either Kameme either kuria JCM kana Inoro kana twire Baby Top atwire mundu uriku athigithage ku DJ ndenda riu na gitio giki haya ndimurehere njamba yanyu haha tondu mundu uria tugwetereire na ndingienda kuhenania na guku ni kurituhire kingari hitia kwa ninukire ni maheni ndakirite haha na riu tondu ndungata eno ĩ haha ri itutware wega ithuĩ twarikia tuge mithe grace twike atia no Kĩmende ni turacoka no na Kĩmende Madam Ann ni ekurehwo ni DCP haha na ni meguka nigetha mahure campaign ciao na Ngai wa mwe mũrathime ni njĩtagwo Waweru Kĩmotho am the MC na ndĩ mũini na nĩ ndĩramenya nĩ ngũcoka nigetha tũrĩkĩrĩrie rĩu we nawe ũrĩa wĩkaga ithuĩ tũtirĩ thĩna na Waithaka bora ithuĩ nĩ tũheo mũgithi kana atĩa tũheo mũgithi na rege watu wa rege wapi mikono juu no tondũ andũ a rege nĩ ithuĩ tũkorwo tũrigĩtie harĩa twambe tũgũthe mũgithi wega. Haya makinya toria andũ aya atirĩrĩ ngũrie kĩũria kĩmwe gĩcoka ha thutha mũrenda kĩ ngoja DJ Ngai atigagia atakũhingĩirie ĩgũtũma ũmenywo wĩ wakwa na kũmenywa atĩ nĩ ngũiguaga ingĩkũmenywo kĩrĩkie. Haya koguo DJ yoke arĩkia nĩ kibe. Haya na to ni ukaha DJ we ukaha kive ukaha mundu gwitwo makinya Ngai akaikia uria moete aria kinya
gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie maru maku nĩguoe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ona ũrĩo niĩ ndakũiguire ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie matũngwĩre nĩ njũĩ kĩrĩa ũbataire ona mbere we woete nĩngoragwo njũĩ ũrĩa ũrĩ njĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie megwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme we ũkĩgoce ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gũtũma kũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie ihinda
Nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Maru maku negoe na umenyithie mabata maku hĩndĩ ono rĩo nienda kũiguire Linda nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku. Linda nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Matongwire yine njoe kĩrĩa yo bataire ona mbere weoete nĩngoragwo njũrĩ rĩnjĩra. Linda nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩnjũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete. Linda nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Megwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme ũkĩgoce. Linda nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Nĩgũtũma kũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia. Linda nĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Linda nĩakaire
kinyaga Ngai akaikia uria moete naria kinya gutiri undu nomwe Ngai atigagia atakuingirie maru maku negoe na umenyithie mabata maku hĩndĩ ĩyo norĩo niĩ ndakuiguire ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithari maku ona ngĩigua mũcaũ waku ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Madam Ann atucokie guku atucokie guku kwaca riu riri aturehe riu iki kana atia aturehere iki na inyuĩ promise nĩ mũkamuthura nĩguo na ngahe mũndũ mũrehire mwagoto ũyũ tiga we nĩ ũronirio nĩ Ngai we nĩ ũronirio nĩ Ngai tũrehere andũ aya mwago atucokie guku sema Madam Ann mama na kazi Jetago MC Jemo Makinya, I love you all. Thank you. Asante. Sikia jijo kidogo. Kwe mundurorie namba yaku. Mwanake urona haha kana muthuri munini. Ndimwite mwanake to no ndimwite. Niguo. Nijui ni kuri mundu woria he mundu wanjuria haria angikwenda angikuona ku. Ngwendaga uheane namba yaku ya thimu. Nigetha ona mundu ungikigia na kiundu ta giki agwite. Igongona o riothe mahe namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0707718192. Tigogoroki. Nimokwendaga. Na nyumo ni promo namba yako no nginya ngamo text ndimuririkanie muthure u. Namba yako ya thimu ni 0707 71 8192. We na igongona o riothe ona korwo we na mundu waku ni mwaruga sapa murenda kuinithio murenda gukenio monjete. Jokere. Aya, thank you muno Jeshi. Ndo ni mwanyenda 0707 71 8192. Asante. Mama na kazi. Asante. Kurikia dakika 20. Muthuri no wa guku kwanyu. No ni muini na ni MC na no kore ngi wina igongona urigwo ngitongorerio no na ni ngwenda we nawe heana namba yaku ya thimu na ni uinire wega muno no thia Nigeria ri uhana Kano muthaki uria wetagwo Kano athakaga namba 3 mageithie umahe namba ya thimu nigetha riu tugoce Ngai tuhoe Ngai nigetha riu tuinuke mundu gwitwo Kibe wa Wili ukorwo gikuhiriria Kemenda hoye One time. Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Lee Jeremia. Gaka nĩ karĩa kanyu ga gwĩciarĩra. Gatarĩ maũndũ maingĩ.
tugaga ati tire mwana timere ithe twahagera magima motuakaga ithe tugetha namo tukarara tutie ithe tutarite kindu Ngai hinya mothe turiagana. Asante. Thengiũ mũno. Tuhe namba ya thimũ. Ũngĩkona handũ ũrenda gũtongorerio no he kawĩra nĩgetha twana tũtigagĩtinĩrie njui. Namba ya thimũ nĩ 0720. Namba ya thimũ nĩ 0720 563 800. Na niĩ ndĩ wa one time. Ĩra ũcio ũngĩ Jeremia nĩ wa one time. One time. Thengiũ mũno kaigua muoyo mũrathime. 0720 Haya, heana 0720 563 553 563 Oh, 563 800 800. 0720 563 800. Asante sana. Muhore irohero wega. Na mweke wega ndio mwendete muno. Asante. Madam Anton ndirenda acoke haha ni ndiramenya kwina reflectors ya andu a nduthi. Ngwendaga oke o thaa ici tumahe. Haya, wakamwira ikinyite. Heana na ritwa moria ritwa uretwo. Haya, Lee Jeremiah turenda kurikia arafu andu ame haha inywe we security mugatucokeria andu thutha hanini turenda kurikia thank you so much turenda kurikia kibe wa wirioka kibe oka Saimothi haria tukuina nyimbo igire nigetha tuhoe Ngai nigetha tuinuke ni ngugutongoragia njitagwo wa Kimotho na ni ndi muhonoku pio kana haria mwathani ahotithitie sikiria DJ tigaine mendete Ngai tari we ni njui wi muhonoku ndungiina haha anikio ona ndamba gukwehereria kurino ha tondu nui rucio makarumo no aya no maga comment ati akurino koina ndaci Kimende ati akurino a youth koinithio ruriri ni mundu gwitwo we makinya we ni wega mundu wa idi asante sana andu a mugithi na andu a gospel mutiri arothia Ngai mutiri Ngai ehera gutire mundu auga ni andũ make haya mundu gutuma Saimo tuteithie na maiki ingi ha nigetha tugoce Ngai wakamwira indo icio ikinyite tuheane tuge me the grace nigetha tuinuke niguo arabu na inyu mwathi YouTube mukaingira nyimbo-ini citu mugaturora tondu no igwa taru ni turuga twina chance ya kuhe mwanake ta ucio nigetha tuthi tumutetere kuria tuthiaga mitambo-ini tondu ithuĩ nĩ tuthiaga mitambo-ini no ngore Kameme TV twina Martin hau tukiina ni ukugora JCM TV hau ngiina ni ukugora Kameme FM tukiina kuu na mundu gwitwo DJ Ses munake no igwa makona Man Simon akataire ti wega so ithuĩ wira witu ni gukuria andu aria mena iheo taru DJ ucio ni ndoya namba tondu ni njui ni ngoragwo DMC na ni thia mohiki na ni thia magongona tamaya na ni njitagio DJ na gwitu ni haha Rironi ni ndi wa Rironi riu nona nguhurira njamba iyo gaikũrũka ngamĩkua na gakari tugathi wĩra ngacoka ngamucokia no ngĩikaraga kũrĩa Kasarani asante sana mũndũ gwĩtwo Kibioka haya mũndũ mweke backup tondu niĩ ndingĩkĩina ningĩ na ndĩgae gĩthomo eka mũndũ ũcio nĩoka tũteithie na maiki moja tafadhali ndio tametestia nini test 1 2 tuhingurire maiki ino nigetha tuinire Ngai nyimbo ithatu tutikoina muno nyimbo ithatu njoke ndimuhoere Ngai tuinuke reflectors muturehere tafadhali Steve athire ku chairman wa andu thie ku guku eko chairman tukoda chairman utigie magitai mutongore niwe chairman wao tigai ndero chairman yeku
Marauga nĩ maheni. Chairman. Treasurer wa aya uka haha. Nĩ chairman wa andũ a nduthi. Uma we. Mauga tiwe. Aya, bai mutige twambe tugoce. Ici. Bai mutige. Andũ a nduthi tondũ mwĩ haha mũtongoria wanyu ekumwe tukimũne indo ici. Tuhe mũndũ ũmwe. Hini haya. No wĩ hakuhĩ. Na ũrarega kwambata nĩkĩ? Cege ona we maũndũ maingĩ mũno. Tunengere ũyũ. Twamunengera cie safe. Cie sawa? Haya. Haya thikĩrĩriai na nĩguo mũtumia ũraria wega mũno wĩna kana haha. Na nĩngũkũgũrĩra sapa. O nginya ngũkũhe sapa nĩ ngũkũgũrĩra ũmũthĩ rũgama hau. Mũtumia arauga atĩrĩrĩ. Haya nĩ ũrahĩtia reke tuge ũrĩa tũrauga nĩgetha rĩrĩ. Twauga ũru to correct nĩguo. Mũtumia arauga atĩrĩrĩ. Handũ ha kũheana andũ tũtaramenya harĩa marĩ rĩ. Angĩkorwo wĩ hana wĩ wa nduthi ndue guoko igũrũ. Jeshi no thĩithĩ ti ya nduthi. Tũkũheana kamwe. Twakĩrie tawa ũcio tafadhali. Twakĩrie tawa nĩgetha tũheane. Kibe no we ũgũtũhoera ndũgathiĩ. Kibe wawili? Ndũgathiĩ no ũgũtũhoera. Haya ruta nyamũ icio nguonie. Murauga atĩa? Tuhe mũndũ ũmwe. Haya. Nino ithe ndiakwa nĩ gũkũgũrĩra sapa ndũkĩho. Niĩ kanitha rĩa tũhunjagia tũiguanagĩra tha. Ĩtagwo ngwatanĩro ya kũiguana tha, sorry. Compassion. Niĩ hunjagia na JCM kũu nĩkuo thomaga. Ĩno no nginya mũndũ agĩtigeka compassion. Akĩheana na arĩ sapa. Haya mheshimiwa oka haha. Oka mweshi. Jeshi ĩno ũrona haha thutha ya tageithia andũ aya rĩngĩ. Mheshimiwa tũtirenda arie rĩngĩ. Jenzi muko randa, muko kadi. Wangapi wako kadi? Haya. Mama na kazi. Ani? Mama na kazi. Nemoka hekura. Andũ a nduthi nĩ atũ nao haha. Haya, jeshi ya nduthi ĩkũ? Jeshi ya nduthi ĩha. Haya yothe. Haya ũkanguonie. Tigana na ũrĩ ngina secretary wa tũkũhe mũndũ ũmwe. No korwo ndũrĩ wa nduthi ndũkoe. Okorwo ndũrĩ wa nduthi ndũkoe tondũ te wa mũkawa. Nanga mũkora kĩwanja. Ketũmaheo haha. Haya ruta rĩu mathaa maitũ ti mega. Ruta nguonie, ruta kamwe kamokane. Arabu rĩ kahora. Rĩu rĩ moikio, nona moikania. Rĩu mũndũ wa nduthi. Nengero. Coka thutha to tũtikwenda maikanie. We nengera kamwe ngakuonia. Haya ke. Rehe kangĩ. Arabu woya ũkehera. Rĩu ũroya ũgacoka. Woya thiĩ. Haya rehe tu. Reke nguoni. Rĩu rĩ tũgũkĩmũhe. Inyuothe. Haya DJ nĩkĩo wona tũkĩremwo nĩ kũheana. Tondũ rĩu tũuga nĩ kũheana inyuothe nĩ gũikania. Haya rehe. Sawa. Hapana watu wasipande juu tafadhali. Usipande tafadhali. Haya shika. Rehe tuguonie. Leta tu wenye watakosa si ni sawa. Rehe tu, leta nikuonyeshe shika. Heana haha. Asa ndũgaikie nĩ ũru. We mahe ũguo. Arabu kaĩ mũrakĩheo mũtirehera. Waheo ndũthiĩ. Neana ngina na hau makĩona kũ. Anaitwa Madam Man, mama na kazi. Na ni Madam Man no nendete jeshi. Haya nĩ mathiĩ nacio. Icio na hau thiĩ rĩu. Madam Man anapenda jeshi. Aci nĩ ũguo rĩu. Haya nĩ ũguo rĩu. Haya ikiaci nĩ ũguo. Rĩu ciĩkĩrĩ. MC icio igĩrĩ reke maneane. Nĩ mekũherwo nĩ ciamanu wao rĩu icio ingĩ. Haya nĩ ũguo tondũ rĩu haha. Watu wasonge sasa. Haya nĩ ũguo herai rĩu. Thank you. Oka ithutha ndaigua mũndũ ahutia mũhuko ndarigwo kaĩ. Nayo. Nĩ wana gaku we? Nĩ wona gaku? Ta ndeithia na kamwe hau.
Ngai. Neana mundu wa Ngai mehere. Haya Madam Ann kwa andu marauga atiriri. Rucio ri ucerere ciama na nduthi o. Haya thengio ni ciathira tucoke thutha. Haya orera. Andu a nduthi Madam Ann ucerere andu othe a nduthi onegere. Haya nĩ twathire tũthonge thutha. Tũthonge thutha. Haya twehere na haha thutha tafadhali. Tafadhali tucoke nyuma. Haya nĩ ũguo. Tũthiĩ. Haya sawa nĩ ũguo. Ithuĩ nĩ twarĩkia. We madam wĩna kana rũgama hau. Rĩu ũrathikũ. Asa wona wahorera harĩa ngũgĩkuona. Oyo ciama. Ha rekei tũhoe. Nĩ muona mũndũ wanyu nĩ hĩndĩ arakinya harĩa. O mũrĩ o haha. Mũrire mathaa mathũkire nĩ hĩndĩ hecima marakinya. No rĩu tondũ tũtirĩ hau rĩ. Rekei ithuĩ tũhoe nĩgetha rĩu tũrĩkie. No nginya ndĩmũgeithie. Bas. Nĩ ngũmwĩra oke. Ithe ndiamwe nĩ hĩndĩ andũ anyu maraki ithe mũtiramona kũrĩa bara no to mũcemanio nĩ ũthirire rĩ tũgũgĩcoka. Haya asante sana. Kibe uko tuhoere. Kibe uko tuhoe. Reke tuge me the grace nigetha tuinuke. Rĩu na kamera icio no ũcihorie. Kebage mũtumia wĩ haha na kana. We to nĩ watu ndona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka. Thengio mũno Ngai wamwe mũrathime mũno andũ a Kĩmende. Na nĩ twaigua tũtĩĩkĩte mũno nĩ tondũ wanyu. Nĩguo twĩtĩkĩrio na tũkĩine hamwe. Ithe mũtiona mũndũ wa Ngai akinya harĩa rĩrĩa tũrĩkirie. Twĩke atĩa next time. Rekei tũhoe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mwendete Ngai. Tai ngũbia tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo Kĩmende. Ngai rathima andũ aya no meke wega. Mũndũ wothe ũtarĩ wĩra Jehova romũririkana. Ũrĩa watũcerera Jehova mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu wega wa Mwathani tu Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mũgĩe na ũtukũ mwega na nĩ tũgũcoka. Ithuĩ tũgũkĩte kwamba kuona ũrĩa haikaire. Nĩ tuona nĩ hega piũ. Na jecio oneyo tũgũkaga nao nacio muona manjia gũkinya thaa ici tũtingĩcokia gĩthomo na thutha mainũke nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũgũka. Asante sana. God bless you. DJ tuweke nyimbo 2-3. DJ Weta karenge Nyundo ida Ekwane neorele Ya okoe Kilia oete Igwo ndume Me ukikose Ida Ya kaire kinyaga Kaya kaikia Ulia moete Nalia kinyae Odiyo donomwe Ngaya tigagia Atakuigiye Ego tomae Umenyo wakwa Nakumenywa Tene kuiguaga Ige kumenyo Rida ya kinya Nikaidire Odo itaigagia Kaire kinya Kaya kaya Kinya Odiyo nomwe Kaya tigagia Atakuigiye Elinda Yakaire Odiyo nomwe Kaya tigagia Atakuigiye Aya ni arito